Ũndũ ithuĩ twaragia, he mũndũ watwĩrire, atwĩrire atĩ, atwĩrire twaragia njarie. Mũthuri ũcio arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, augaga twaragia njarie iria ciarĩtio ithuĩ andĩki. Guo gũkwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Karibu sana, tũtindĩkane hamwe, na nĩ wega mũno nĩ gũtua itua rĩa gũthikĩrĩria Inooro FM. Tũrĩtigana nawe wona ciĩhanda wega thaa 2 cia ũtukũ. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na kwĩna mbeca 525241. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Ehe. David, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara, David? Nĩ kũrĩma nĩmaga. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu, we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inooro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ, nyumwo na kaũndũ ga kũngia. Mbeca iria itirakinyanĩra. Ndoka ũngiuga ona niĩ reke ngerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. Wĩ mwega nyina wa ng'ondu? Ngai mbere, Ngai, Ngai, Ngai arĩ mwega atĩ. Aiya, tũtonge. Ndĩraigua ta itaraigua wega, Ngai, ma nĩ tũkumĩra. Ũi, nĩ ndakena mũno ĩ. Ĩni. Cokeria mũthee. Mũcwe. Rĩu rĩ, kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake, mũcwe nĩ wa karĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. Inooro. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Vuka Januari na Aviator on shabiki.com. Najua bills zimepanga line mazee, rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari, eh? Ingia shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour ukihit the highest multiplier the hour between 9 am na 6 pm. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on shabiki.com. Minadai wote twende hivi. Ai. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Citizen Duka, the home of discount. Januari ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Ehe. David, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara, David? Nĩ kũrĩma nĩmaga. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu, we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inooro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ, nyumwo na kaũndũ ga kũngia. Mbeca iria itirakinyanĩra. Ndoka ũngiuga ona niĩ reke ngerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. Wĩ mwega nyina wa ng'ondu? Ngai mbere, Ngai, Ngai, Ngai arĩ mwega atĩ. Aiya, tũtonge. Ndĩraigua ta itaraigua wega, Ngai, ma nĩ tũkumĩra. Ũi, nĩ ndakena mũno ĩ. Ĩni. Cokeria mũthee. Mũcwe. Rĩu rĩ, kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake, mũcwe nĩ wa karĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. Inooro. Tabarĩra nĩ kĩbĩri haha. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba. Mwamena na mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ. Twake Kenya, ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu. Niĩ nguga niĩ nĩ gũtema. Mũthũngũ athekaga cũng'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ. Mũthũngũ nĩathire na ndagacoka, enda ũrĩa ũngĩ, barengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ, ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre, wone Ngai ũcio akorotete na karaka mũira. Mũthamaki wa gũkũ thĩ, ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre. Umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo, menyerera ũkĩrwara mangundu kana ngwatie. Atongoria mwarigano, ndeto icio tigai gũkĩria thome, mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa, tondũ nacio ciagũra gũtenderio, na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba. Kĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ, kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo, na tikwenda nĩ ciana cione ũboco, kahinda karĩa maranjĩta baba, warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Hatirĩ nganja, we wahota kuga nĩwe ũrainĩirwo, ĩndĩ atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twĩna mbeca nyingĩ gũkũ kwa Rembesha Maisha na nĩ 525241. Wona wathiĩ hau ũguo no ũtue itua. By the way, nĩ mũico wa mweri, ũrenda atĩa kũrĩ mũico wa mweri? Mũico wa mweri nĩ kuga kũrĩ andũ maheagwo kamũcara. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ mwandĩke, nĩ ndĩratanya nĩ ngũrĩhwo kamũcara ũguo rĩ, hĩ nĩ atĩa? Ndũgĩtonye harĩa wĩrĩhe mũcara, na ngwĩraga andũ arĩa maheagwo mbeca nyingĩ gũkũ kwa we gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa maheagwo makĩria ma ciringi mirioni 1 matikinyĩte 100. Ona no ndĩmanyihie, matikinyĩte 20. Arĩa marehagwo ti makĩria ma mirioni 1. No we wĩna mweke atĩ haha no ũthũkũme mirioni, amu hwaĩrĩ mũthenya wa ira rĩ, ithe ndũraigua he mũthuri ũraheirwo ciringi mirioni 3 aranyitania. Ĩ nĩ atĩa kaĩ ndũramũnyita ũyũ? Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Ehe. David, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ rĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara, David? Ĩ kũrĩma nĩmaga. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu, we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inooro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ, Ĩĩ. nyumwo na kaũndũ ga kũngia. Ĩĩ. Mbeca iria itirakinyanĩra. Ĩĩ. Ndoka ũngiuga ona niĩ reke ngerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. Wĩ mwega nyina wa ng'ondu? Ngai mbere, Ngai, Ngai, Ngai arĩ mwega atĩ. Haiya, tũtonge. Ndĩraigua ta itaraigua wega. Ngai, ma nĩ tũkumĩra. Oi, nĩ ndakena mũno ĩ. Ĩni. Cokeria mũthee. Mũcwe. Rĩu rĩ, kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake mũcwe nĩ wakarĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. Na mwarimũ arĩ kuga nĩ agoka, ndakoragwo na itherũ, nĩ gũka okaga. Nĩgetha mũkonana ana kwa ana, mũkonana ritho kwa ritho, nĩgetha mũkaranĩria, mũkerana werĩ kwĩ mũndũ gũkũ ugaga itirĩagwo. Na nĩ ngwĩraga nĩkĩo tũkoragwo tũkĩarĩrĩria mũno, tũgakũria rĩtwa rĩaku, tũgacokera ũikaraga ha, nĩgetha andũ acio a itũra rĩu magatwĩkĩrĩra ũira atĩ ti itherũ we nĩwe wetwo na nĩwe gwatuĩka nĩwe ũhotanĩte. Ĩndĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, no uthe na wage kũrĩa, na no uthe ũrĩe, ĩndĩ ndũngĩrĩa ũtangĩũtha. Na mũico ũyũ wa mweri rĩ, ngwĩraga nĩ taonetwo ceki wĩtuĩre itua rĩa rĩrĩ, ũkwenda mbia cigana. We no wandĩke 10,000, no wandĩke 500,000, no wandĩke 100,000, tondũ cikĩrĩ kuo. Mũndũ andĩkaga kũringana ũrĩa thĩna wake ũikaire. Thĩna waku ũikaire atĩa? Thĩna waku ũngĩkorwo ũikaire na mirioni rĩ, ndũkĩiguire ona ũmũthĩ 1.5 million nĩ ĩheanirwo. We nawe rĩ, we ũkwenda atĩa? Ũkwenda atĩa? Tondũ haha ndũngĩtuĩrwo nĩ mũndũ, nĩwe wĩtuĩre. Gũkũ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengiũ mũno, tonya hau ha 525241 ũthondeke mbeca gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Tukiviraga nĩ nyendaga gũkwĩra nĩ irĩkũ ingĩ cioneka, na iria cioneka haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkũ gwa patapata.com kwĩna mbeca. Ũyũ mwaka nĩ wa kwĩgĩra na ũtonga hamwe na arata aku wona wamarehe gwa patapata.com. Tũmĩra arata aku link ya patapata.com na meyandĩkithia na mathake mũthako ũyũ, ũkamũkĩra bonus ya cash money, mbia varibari citaragwo. Amũkĩra bonus ya ciringi 100 harĩ o mũndũ warehe gwa patapata.com. Nĩ njũĩ we nĩ wĩingĩrĩte gwa patapata.com na ũgathaka mĩthako ya virtual ta Aviator. Rĩu nawe ingĩria arata aku mũtuĩke ahotani, na nĩ ũhũthũ makĩria, amu rĩu we na arata aku nĩ mũgũtuĩka ahotani, na mwana watuĩka ahotani rĩu mũtirĩ ahoi, rĩu mũrĩ andũ mena indo. Ĩndĩ we ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ wamenya we wĩ mũgirie, ona ũngĩĩtonyia kũu nĩ ũkũrutwo. Nĩwona mabouncer arĩa marutaga andũ, nĩ ũkumio nja woewo hobela hobela. Ĩndĩ nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 447 gũkũ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Harĩ kaũndũ kangĩ nako koka haha na ndona gekega, ndona nĩ tũkũnyitanĩra nawe. Ehe, kaũndũ kau gegwĩtwo rĩrĩ, gũkũ gwa Citizen Duka nĩ thogora ũkoragwo ũhũrĩtwo ithanwa wega. Na ũrabatara gũthiĩ ũtakinyĩte kũ, ũrabatara kũgerera gũkũ ũguo kwa star 487 star 5 hash. Ĩĩ, wona watonya hau ũguo rĩ, rĩu nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũra indo ciaku wega kũrĩa gwa Citizen Duka. Na tũraria ũhoro wa Quickmart. Nĩ ta indo irĩkũ ũratanywo ũngĩgũra kũrĩa? No ũgũre ĩrĩ kiro 2 cia cukari na ciringi 279. No ũgũre Blue Band ya 500 gram nĩ ciringi 180, na no ũgũre tauro cia ũtheru na ciringi 75. Ici nĩ cia maitũ na arĩ aitũ na airĩtu. Ehe, na kabagiti ga tissue 10 na nĩ ciringi 399, nako no ũgũre, na no ũgũre 400 mili ml body lotion, nĩ maguta ma kwĩhaka macio, na nĩ ũgũkorwo katia nĩ ũgũkorwo nĩ 220. Na nguo ciaku ikorwo irĩ thiru na irĩ theru mũno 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 rĩrĩa wĩkĩrĩte, rĩrĩa ũkumagara kana rĩrĩa ũkuoneka ta gũkũ ndĩroneka gũkũ gwa Facebook, Inooro FM Facebook. Ndĩroneka ĩhũrĩte nguo ũkaitinie, no nĩ hũre. Ĩĩ, wĩna nĩ ũkũ na thabuni wa kũhũra naguo nĩ ciringi 280. Rĩu gũthũka kuo nĩgetha ũteithĩke na thogora ũyũ, star 487 star 5 hash, maũndũ makorwo marĩ mega. Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha niho turarung'a maria magukoniĩ, maria mekuo, tukenjera kihumo kia maundu ona tukarigicũra maria marigice. Riu kuhĩrĩria amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Atongoria nĩ inyuĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ, na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu, ini nguga niĩ nĩ gũtema, mũthũngũ athekaga cũng'eke ngwĩre, tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ, mũthũngũ nĩathire na ndagacoka, ena ũrĩa ũngĩ barengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akĩũmba bũrũri ũyũ, ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre, wone Ngai akorotete na kara kamũira, mũthamaki wa gũkũ thĩ, ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra, na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre, umaga kũrĩ Ngai ũcio ũrĩ muoyo, menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie. Atongoria mwarigano, ndeto icio tigai gũkĩria thome, mũtigatũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa, tondũ nacio ciagũra gũtenderio, na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba. Ĩya ngũina nĩ njũĩ atĩ, kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo, na tikwenda nĩ ciana cione ũboco, kahinda karĩa maranjĩta baba, warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Onawe waciara ũrĩhe thirĩ, na nĩ ngwĩraga marakara nĩ gatei, na nĩ twĩrĩtwo kahinda rĩu nĩ tũinĩirwo mũno andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ nĩ makinyĩte ihinda makagĩa na marakara, na marakara macio ti mega tondũ mahoya gũtũima maendeleo. Macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na Mwangi wa Gakuya, mũmbunge mũthure kũrĩ Mbagathi ya Rũgongo. Ĩndĩ ndiĩ kana we nĩ ũikarĩte ũkeyũria, tondũ maũndũ maya ngwĩraga mahutagia andũ othe. We nĩ wĩyũragia, ĩ njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ arĩ ithuĩ tũkoragwo na kanua gatekegai, andũ arĩa angĩ othe nĩ ega no ithuĩ? Na rĩu haha ndĩraria ũguo ngauga no ithuĩ, ngauga ũguo na ndiĩ irima, ngeyũria ciũria cia mũthemba ũcio. Na nĩ tuonete ũhoro wa andũ magĩcokanĩrĩra na magacokanĩrĩra, na nĩ wega gũcokanĩrĩra. Deputy President Professor Kithure Kindiki akoretwo arĩ thengio mũno, akoretwo agĩcemania na andũ kũrĩa gwake kũrĩa Kereni, na andũ acio acemanagia nao rĩ, acemanĩtie nao makaria kũndũ ndeto cia kwao. No maria ndeto cia kwao rĩ, gũgatuĩka cio nĩ njega, na makerwo marie ndeto iria ciothe mangĩenda citeithĩrĩrio nĩ thirikari. Na ngaririkana mũthuri ũrĩa wa kũrĩa wa Munyoro, nake nĩ acemanagia na andũ, no nĩ okĩrĩirwo mũno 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 mũno. Aya, na harĩ mũthuri mĩario ngũgũthakĩra haha ĩ, ĩrandanga mũno ĩ. Kaĩ yauga atĩa? Nĩ wĩkĩrĩte? Sisi tuko na mpangilio ya kuunganisha stima katika kila kaunti. Kila kaunti ya nchi ya Kenya imetengewa pesa kwa ajili ya kuunganisha stima. Tukimaliza eneo hili Wiki 2 au 3 zijazo mimi nitakuwa kule Nyamira County, na kule tumeweka pesa karibu shilingi milioni 650. Tukitoka hapo tutaelekea Kisii County. Vile vile Kisii County tumeweka pesa karibu shilingi bilioni 1 na milioni 900, 1.9 billion shillings. Na kama mjuavyo, Homa Bay County kwa jumla iko na shilingi bilioni 1 na milioni 800. Kwa hivyo sisi tuko na mpangilio kamili. 1.9 billion shillings. Na kama mjuavyo, Homa Bay County kwa jumla iko na shilingi bilioni 1 na milioni 800. Kwa hivyo sisi tuko na mpangilio kamili. 1.9 billion shillings. Na kama mjuavyo, Homa Bay County kwa jumla iko na shilingi bilioni 1 na milioni 800. Kwa hivyo sisi tuko na mpangilio. Aya. Aya, ndinamenya hau rĩ gatinathaka karĩa ndĩrenda, no nĩ ngũgacaria kahinda gatarĩ coho. Nĩ ngũgacaria mĩario ĩyo nĩ ĩraririo nĩ minister wa maũndũ ma energy ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, na araria ũhoro wa ngwĩciria nĩ ũmĩiguĩte tondũ nĩ mĩario ĩthakĩtwo mũno nĩ andũ a mohoro harĩa Jeff Mũnga wa Ithĩra na arĩa angĩ, akiuga nĩ tũkombete mabirioni ma mbeca megũkinya o birioni 12, nao nĩ egũtigĩrĩra makĩria ma birioni 7, makĩria ma birioni 5 nĩ ikũgaĩrwo kaunti ya kwao magĩe na maendeleo, na ndirĩ na thĩna tondũ gũtirĩ ĩkĩrĩ mũkanye kanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana Kenya, mbenyite mũgeni wakwa ũgeni nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ mũthuri ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Embagathi North James Mwangi wa Gakuya. Nĩ mũthuri tũkoretwo ndũgũ ihinda iraya, ndamwĩta nĩ anjĩra nĩoka, ta rĩu matinda kũndũ kũraihu na nĩokire, reke ndĩmũgeithie nĩgetha njoke ndĩtũhutahutie ndeto ici wa kamũira tũnengere Mũnga wa Ithĩra atũhe mohoro. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Benjamin Wangari. Watinda atĩa? Ndatinda wega. Na bũrũri ndũkĩrĩ mũru tondũ kũu tuma nĩ twagĩthiĩ na twacoka wega. Thabarĩ ũkumagara no ũcoke ũcoke no ũcoke matũra rĩ. Kiuga ndiuma ndathime. Nĩguo. Nĩkuga rũgendo ruma rwega. Nĩ ngũkoretwo ndauga tuma nĩtũkĩnyitĩrwo ũgeni wega. Hau nĩ hega. Ngũkoretwo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ twĩna itũmi nyingĩ cia gũcokia ngatho ũtũũro-inĩ ũyũ tũrĩ. Very well. Kũu wagera nĩ kuma na mbura? Riurĩte mũno. Mbura ndungu mũno. Ndungu, ti kanini. Mbura ya Maria, ĩgũtuĩka ya Maria ũmenye nĩ kuru. Nĩ kuru. Nĩ ndaiguaga maitũ akĩmĩra ya kĩgwa na mĩtĩ. Ĩngĩ yokaga ĩkonyete mĩtĩ na kũrĩa, mĩtĩ ĩgagũkorana na gũkũ thĩ. Tũtiĩrĩgaine kuma rĩrĩgana. Tũtiĩrĩgaine? No nĩ ndũĩ we ũkĩrĩ wa mũroki wa tene. Ĩĩ, nĩ ndoka. Rĩu ũrakoretwo, o adoptetwo nĩ kama, nĩ mũndũ wĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Ĩĩ, nĩ twamuramura. He njamba ũrakoretwo ũsubstitutĩte hau. Ngwĩciria mbere gũthiĩ kũrĩa cabaci. Rĩu nĩ nĩ ndĩrakĩona gokĩra okorwo itanakiumagara. No mũramuri wa mohoro ngakĩamba ngagĩthikĩrĩria. Ciatemengwo ngakiumagara. Koguo we ndwagĩte, niĩ nĩ ũragaga. Thank you mũno, thank you No, niĩ mũno. ndĩrakuonaga. Na nĩndacokia ngatho Very well. nĩ gũka tũkũcira maũndũ ma bũrũri na ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kwa Mũnga-rĩ, ta njĩra, bũrũri ũikaire atĩa? Nĩ mĩario gũkũ kwa kĩbũrũri twĩtaga mĩario ya kũhingũra. Maũndũ mahana atĩa bũrũri-inĩ toguo we wĩ mũmbunge wa Embagathi, mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Nyairobi na mũtongoria kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ? Thank you Benjamin Wangari. Njĩtĩkĩria ngeithie andũ akwa kũrĩa Embakasi North. Na gĩtarũ kĩa Nairobi County gĩothe arĩa maratũthikĩrĩria ona arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ ng'enda-inĩ ona kũrĩa gwĩtagwo nja ya ng'enda, na ndĩkiuge atĩ tondũ ithuothe nĩ tũrakorwo tũgĩkũrĩte maitho na kwĩrorera ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ wĩrumĩte. Nĩ atĩ bũrũri o ũrathiĩ ũkĩambatagĩra karĩma igũrũ. Tondũ ndagũcũthĩrĩria nĩ atĩ kũrĩ na njĩra kana matanya ma kũgeria gũkorwo bũrũri ũyũ democracy ĩkĩgeria kũragwo na njĩra yothe. Na ndacũthĩrĩria ngona nĩ gũkoretwo kwĩna mageria ma kwamba twambe tuge harĩ marũngo matatũ ma bũrũri. Twĩna executive, twĩna legislature, na twĩna judiciary. Na tuonete executive ĩtuĩte cira biũ na ĩkehotora ũrĩa ĩkũhotomia igoti na mbunge ciothe ikorwo ciĩ mĩgwate, na nĩgetha tũhana ta twacoka o kũrĩa tũmĩte kwa dictatorship. Na wacũthĩrĩria ũguo rĩ, ũgakĩona atĩ Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo efforts ya ĩgeretio na njĩra ciothe. Rĩu ndĩronire igoti inene rĩa Supreme, majaji mothe mũgwanja a Supreme othe mahetwo petition, magatuĩka atĩ JSC nĩ gũthikĩrĩria petition icio, na magagĩtũra JSC ĩkoiga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria petition ingĩ cia majaji, na already nĩ recommendete, nĩ ĩkĩte recommendation ya saidi ya majaji 47 makorwo magĩceterwo tribunal. Na ũgakĩona kwĩna dalili ya kũgeria korwo atĩ korwo no kũhoteke gũkorwo atĩ no kũgĩe na ũrĩa petition cingĩhĩtũka ituĩke cia gwĩtĩkĩria kũgĩe na tume ya gũthikĩrĩria igoti rĩu rĩa Supreme. Na ndarora ngona nĩ matanya ma gũkorwo atĩ nĩ njĩra ya kũgeria gũcaria tribunal ũrĩa ĩngĩbomwo ya kũdisqualify majaji macio mothe mũgwanja, na macio nĩ matanya ma gũkorwo atĩ bench ĩyo yothe nĩ nginya mwaka wa 2027 ndĩgakorwo kuo. Koguo kwĩna na matanya ma gwĩciria atĩ nĩ bench njerũ ĩgakorwo kuo, nĩgetha andũ acio meharĩrie ũrĩa makaiya gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte. Na mũbango ũngĩ mararĩ naguo mũnene mũno nĩ gũcerithĩria tume ĩtagwo commission ya IEBC, makaĩgucia biũ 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 biũ. Na nĩ ũkuona cira wa paji ya Gachagua waciragwo kinya mũthenya wa Juma, na commission na gwathondekwo panel cia gũthikĩrĩria macira ya Juma, no ĩno gũtirĩ mũndũ ũronaga bata wao, ona korwo kũrarĩ na order ũrĩa order icio cingĩarĩrĩrio, kana andũ arĩa matwarĩte macira macio magoti-inĩ metwo macire maiguithanie nĩgetha maũndũ macio mehere magoti. Mheshimiwa. No kwa mũnyaka nĩ atĩ kuma mũthenya wa iyo nĩ tuonete change, na tukona atĩ igoti nĩ rĩranĩrĩire macira macio, na rĩu nĩ tuona matanya ti igoti rĩkũgiria gũkorwo tume ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu no ũkorwo kwĩna andũ mena thĩa ũngĩ, na ũgakĩona atĩ kĩu kĩrarĩ kĩremithia, tondũ wa gũkorwo atĩ kwĩna guoya wa mbeũ njĩthĩ no ĩregister kura na marakara, na ĩregister kura kwa ũingĩ mũno, na ĩngĩregister kura kwa ũingĩ no ĩkorwo arĩ threat kũrĩ andũ acio me gĩtĩ-inĩ mahinda maya. Koguo ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũkorwo atĩ andũ kĩhoto kĩao gĩkĩagararwo na njĩra nguhĩ wa ngarĩ. Maũndũ nĩ maingĩ Nĩ ndaigua. matarĩ marĩkĩtie. No, ũnjokerie oro hau ĩ, tondũ nĩ wauga marabanga, ndinamenya nĩ a marabanga, no ĩndĩ ũhoro wa Ĩtagwo IEBC state rĩ, planning. State planning, IEBC rĩ, nĩ ĩrahutanĩtio mũno na mũndũ ũgwĩtwo mũrata wanyu ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka. Andũ a kerĩ nĩo mataraiguanaga, na nĩkĩo gwathiĩtwo igoti-inĩ. Rĩu nĩwona hau nĩ wakuithia andũ mũrigo matarĩ naguo. Ũcio nĩ akoragwo akĩaria o mũthenya na hwainĩ, na akoiga werĩ ndarĩ hĩndĩ akoretwo atĩ andũ aregete ũrĩa igoti rĩgatua. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩrekĩrĩte bata kĩo mũno makĩria rĩ, nĩ harĩa nĩ ũrĩa wĩtagwo nĩ harĩa mũcira ũkinyaga mũthia, tondũ mũtwe wa bũrũri ũyũ wĩtagwo president, na president nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩona kwĩna andũ angĩ marahinyĩrĩrĩka mũno, makoretwo mwaka mũgima matarĩ na mũmbunge, angĩ matirĩ ta kũrĩa Banisa, angĩ ma MCA nĩ makuire kũrĩa Mombatha, kwĩ mũndũ waikirio nja nĩ petition mũmbunge, gũtirĩ mũmbunge. Icigo ta icio nĩ kũrĩ gĩcigo kĩngĩ kĩa kũrĩa Gĩthumo, mũndũ ũraturwo waziri, na icigo ta ithatũ igakorwo itikĩrĩ na representative. Twakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma andũ acio makorwo makĩhera nĩ ũndũ wa gacira kanini ka igoti-inĩ o karĩa mũnene angĩkĩhũthĩrĩrwo mechanism ta ĩyo ya Gachagua, akĩmarĩrio na ngoo nĩ Juma, akĩmere magĩthiĩ magĩe na gĩikaro kĩa pano manine gacira kau, na no kũhoteke o ũguo twateng'erire tũgĩthiĩ gũkĩingata njamba ĩyo na kũmũ-replace, noguo tũngĩrahanyũkĩte nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ na pengo ĩno ya IEBC ĩikarĩte. Aya. Tondũ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dialogue na president no arindi nyamũ ĩyo onete Kalonzo nete andũ acio ake amere ũmwe withdraw, na kwĩna kĩndũ gĩtagwo concerted effort, gũtingĩaga kĩhonia. Thengiũ mũno. Nĩ tũgũcokereria na Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, Mheshimiwa mũthure kũrĩa Embagathi. Nĩ ndaigua nĩ aringa ũteti, tondũ nĩ njigua ndĩkĩrĩ o gũkũ ndithamĩte, ngaigua andũ magĩikanĩria mĩhwa, no mũndũ ũrakuithagio mũrigo mũno nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩndĩ maũndũ macio rĩu nĩ mathiru igoti-inĩ. Nĩ tũgũcoka twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha. Eke nyambe ngwĩre atĩ Jeff Mũnga wa Ithĩra harĩ maũndũ araharĩria, na maũndũ maya araharĩria ti maũndũ oro ũguo, nĩ mohoro, na mohoro macio araharĩria nĩgetha atwĩre ũrĩa gũikaire. Ndũkereke ngũkunyĩre mamwe ma marĩa araharĩria, tondũ mahana ta ũũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ambunge maratabania kĩgomano gĩa gũcirĩra mũrutĩre wa wĩra wa thirikari kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ang'etheri a gĩũteti a President William Samoei Arap Ruto gũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩbango ya gũkamũinũkia mwaka wa 2027 gĩthurano-inĩ kĩnene. Na ambunge kũrio mambe matungatĩre mũingĩ mbere ya mahinyĩrĩirie mongererwo mĩcara. Maya na mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 1 na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Mũciari, mahinda-inĩ maya ma gũcokia ciana thukuru, rĩha school fees, ũgũre uniforms ona kana mabuku, ũkĩhũthĩra till kana paybill kũgerera M-Kopa Cash kana Coop ATM card, ũkĩrĩhĩra marĩhi maku mothe. Hũra star 667 hash kana ũingĩre kwa M-Kopa Cash thimũ-inĩ yaku ya guoko na ũheo ngombo cia naihenya. Oho wĩna Coop prepaid card no ũtũmĩre mwana waku mbeca cia pocket money ũrĩ o harĩa ũrĩ. Cooperative Bank, we are you. Ĩ na niĩ ndoka na kaũndũ kangĩ haha na ndona nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe tondũ ngwĩraga kagutuĩ ka mũciĩ hatihakagwo mũgeni na no nĩ kaneagwo mũndũ wa mũciĩ, na nĩkĩo ndanyita haha ndauga atĩrĩ reke ngwarĩrĩrie nĩgetha onawe ũigue wega tondũ tũraria ũhoro wa atĩ nĩ njũĩ ti ũhũthũ, amu bills cia kũrĩhwo Januari ĩno nĩ nditũ mũno na nĩ nyingĩ mũno. Ndũĩ cikoraga tũrĩte kanyamu we na mũrĩre wa mbeca wĩ igũrũ gũkĩra wa mũthũkũmĩre ũrĩa cingĩraga mũhuko tiguo ciumaga. Ndimenyaga hau hathire atĩa. Tũgũcaria andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma mbeca matuonie mumĩre wacio ũhingahingwo. He mathabu twekaga mandangaga mũno atĩ mũberethi ũraingĩria maĩ na ũraruta maĩ, rĩkũiyũra thaa cigana. Nĩ ndathĩnĩkaga mũno mũno, nĩkĩo ũranjigua gũkũ ndandĩkirwo gwa kwaria. Ndũkamake rĩu maũndũ mahũthĩte mũno makĩria waingĩra kwa aviatorshabiki.com. Gũthũka gwa shabiki.com ũhihinye ha Aviator Cheza kana na wĩhotanĩre ciringi 1,000 ro mũthenya wakinya highest multiplier. Na matereba erĩ a Aviator arĩa magũkinyĩria highest multipliers cia kiumia gĩkĩ mekwĩhotana ciringi 500,000 oro mũndũ. Shabiki ina give. Ĩndĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ti mwĩtĩkĩrie. Nĩ ũkũgirio, nĩ ngwĩrire ona no ũrutwo kũrĩa ũngĩtonya gĩikaro-inĩ ta kĩu nĩ ũkũrutwo. Ũguo tiga ũtinda ũkĩthĩnia kũingĩra kũu kwa Aviator gwa shabiki.com na ndũkinyĩtie mĩaka 18. Ĩndĩ nĩ hĩtũkie neka terevwo nĩ BCLB license number 448. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Ĩ na ngwĩre atĩ wona twarĩkia kũnengera Mũnga wa Ithĩra atũtware kũrĩa ũguo kwa mohoro, na ngwĩraga ena andũ aingĩ anyaganĩtie Kenya ng'ima nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa Studio B maũndũ mothe nĩ maragũkinyĩra. Ta rĩu nĩ ekũguthũkĩte o Mĩrũ kũndũ mheshimiwa Mwangi wa Gakuya oima, nĩ ekũguthũkĩte na atwĩra ũrĩa gũikaire, na no ũkũmũigua na nĩ wakĩigua maũndũ mamwe ma marĩa aragweta. Ĩndĩ ndĩrakũhinyĩrĩria ũtonye harĩa ha 525241. Nĩkĩ? Tondũ handũ haha he mbeca, na mbeca ici itiraikarĩrwo thĩ thutha atĩ we warĩkia gũtha gũikarwo thĩ kamĩtĩ ĩtue ũraheo cigana. Nĩ computer nĩ ĩtuĩte hena 3 milioni, hena 1.5 milioni, hena 500,000, hena 1 milioni, hena 200,000, hena 10,000. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmbũiye, we nĩwe ũgwĩtuĩra itua, na ngwĩraga we wĩrĩtwo wĩtuĩre itua rĩ, ndũrĩ na ũndũ, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gwĩka atĩa, gũtonya hau wĩthondekere mbeca. Nĩ mũico wa mweri. Kiumia gĩkĩ kĩroka rĩ, andũ a mũico wa mweri megũkorwo marĩhĩtwo rĩhwo mbere. Ona angĩkorwo ndĩna gathirĩ gaku ngĩnyona kiumia tũrorete rĩ, igakorwo ndĩhĩtwo njĩtia kĩndũ, ndĩngĩkorwo ndĩna thirĩ gaku njĩtia. Ũngĩcemania na mũndũ wĩna gathirĩ mwĩtie, no to mũthĩ na rũciũ kĩroko ndũkamwĩtie nde kĩndũ. Wetonya hau ha 525241 ũthondeke mbeca. Nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, mathaa ma gũthomerwo mohoro nĩ Mũnga wa Waithĩra. Kũrĩa kanga Ambunge maratabania kĩgomano gĩa gũcirĩra mũrutĩre wa wĩra wa thirikari kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ang'etheria President William Ruto gũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩbango ya gũkamũinũkia mwaka-inĩ wa 2027, na ambunge nĩ morĩtio mambe marutĩre mũingĩ wĩra mbere ya mahinyĩrĩirie mongererwo mĩcara. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mathĩna marĩa makoretwo magomeire ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magacirĩrwo na njĩra nene hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbunge kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Na mbunge nĩ matanyĩtwo gũkahũthĩra mũcemanio ũcio kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩandĩkithio nĩ mũingĩ megiĩ mũbango ũcio wa SHA. Kĩgomano kĩu gĩa thikũ 5 gĩtanyĩtwo kũhe ambunge mweke wa gũcirĩra ningĩ mendekithia matiganĩte ma gũcenjia gatiba ya bũrũri, na nĩguo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF kĩhote kũgathĩkwo gatiba-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna gĩa kũhotithia maseneta kũnyabaraga thirikari cia matũũra. Ceceni hakuhĩ nawe. President William Ruto nĩ anyitĩte mbaru mũrũgamo wa thirikari ya Amerika wa kũregana na ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe, akiuga ũcio nĩguo mũrũgamo wa kĩndini na kĩndũire gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi, President augĩte nĩ aranyitanĩra na thirikari ya Amerika ĩrĩa kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩhunjia ndũgũ cia arũme na atumia kana airĩtu na anake. Contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States that as a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte kũrĩ na njama ya kũharagania igoti rĩa Supreme mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akĩaria kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Meru, Gachagua augĩte thirikari ĩrenda kwamba kũhamũrithia mũcirithania mũnene Martha Koome kuma gĩturwa-inĩ gĩake nĩguo ĩhote gũkinyanĩria muoroto wa kũharagania igoti rĩu rĩa Supreme rĩrĩa nĩrĩo rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua auma hamwe na athiriti yake arĩa nĩ hamwe na seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngo wa Thang'wa na mũrune wa Murang'a Joe Nyutu hamwe na atongoria angĩ arĩa mamũnyitaga mbaru. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũteti wa gũcinũrana na gũcokanĩria kĩng'ang'a-inĩ gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thikũ nini tu thutha wa Ruto kuga Gachagua ahagũrirwo nĩ ũndũ wake gũkorwo arĩ mũkabira. Rĩu nake Gachagua aitĩkĩte gũthonjera President akiuga arĩ na muoroto wa kũhamũrithia mũcirithania mũnene Martha Koome kuma wabici-inĩ. Justice Martha Koome from office, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. Na tunasema hii serikali haitaona term 2 2027. Amejua binu ni moja tu, na ndio sababu anataka kuondoa Martha Koome. Ni msema ukweli na hata kubali kutangaza kura ya wizi. Sisi hapa tulidanganywa wote kuambiwa mwathani agocwo, na ndio maana unaona rais hata akienda kule upande wa Busia pia pale ameenda na ingine anasema mlimalamu sijui mli what. Tunaambia watu wa Western vile tulidanganywa, ndio anaenda kudanganya watu pande ile. Gachagua atarĩirie thutha wa Koome kũhamũrithio wabici-inĩ gĩgakorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa gũteanĩria igoti itũgĩru muoroto-inĩ wa President gũkeguna ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, kishamtoa, toa Martha Koome ahead of the 2027 general election. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ ũmwe wa PCEA kaunti-inĩ ya Meru. Gachagua atarĩirie kũngĩkinyanĩria president nĩekũhotomia rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkĩ gĩgũkorwo arĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria wa Koigi Ũterwo. And we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome, this country will slip into a dictatorship. Ekumagarĩtio nĩ atongoria athiriti ake arĩa nĩ hamwe na seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, mũrunawe wa Murang'a Joe Nyutu, ĩndĩ atongoria athure kuma kaunti ĩyo ya Meru matigana gwĩkinya kũrĩa athiriti aya Gachagua maugĩte president arĩ na methugunda ma kwahũrania kĩrĩma na mwena wa ithũĩro na irathĩro. Hapo viongozi wakiongozwa na Ichung'wa, you cannot isolate Mount Kenya. Na mwenye anaandika hii script, the president himself, ni kwa sababu anajua nguvu ya mlima. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na mũmbunge wa Embakasi North James Mwangi wa Gakuya augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩnyita mĩgwate honge ngũrani iria ikoragwo na wĩyathi wacio nĩguo ciĩke kũringana na wendi wayo. Na akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩbĩri gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, Gakuya augĩte gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũcirithania nĩ njama ya thirikari ya gũtigĩrĩra nĩ yagagia mũcirithania mũnene Martha Koome hamwe na acirithania a igoti rĩu mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na tuonete executive ĩtuĩte cira biũ na ĩkehotora ũrĩa ĩkũhotomia igoti na bunge ciothe ikorwo ciĩ mĩgwate, na nĩgetha tũhana ta twacoka o kũrĩa twaumĩte kwa dictatorship. Na wacũthĩrĩria ũguo rĩ, ũgakĩona atĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo effort ya ĩgeretio na njĩra ciothe. Rĩu ndĩronire igoti nene rĩa Supreme, majaji mothe mũgwanja a Supreme othe mahetwo petition, magatuĩka atĩ JSC nĩ ĩgũthikĩrĩria petition icio, na magagĩtũra JSC ĩkoiga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria petition ingĩ cia majaji, na already nĩ recommendete, nĩ ĩkĩte recommendation ya saidi ya majaji 47 makorwo magĩsetterwo tribunal. Na ũgakĩona kwĩna dalili ya kũgeria korwo atĩ no kũhoteke gũkorwo atĩ no kũgĩe na ũrĩa petition cingĩhĩtũka ituĩke cia gwĩtĩkĩria kũgĩe na tume ya gũthikĩrĩria igoti rĩu rĩa Supreme. Na ndarora ngona nĩ matanya ma gũkorwo atĩ nĩ njĩra ya kũgeria gũcaria tribunal ũrĩa ĩngĩbomwo ya kũdisqualify majaji macio mothe mũgwanja. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka augĩte mĩto ya gũcenjia ũtongoria wa bũrũri ũyũ kũgerera ithurano nene cia mwaka wa 2027 ndĩngĩenyenyeka. Akĩaria mwena wa Dagoretti gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Kalonzo nĩ atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z akiuga mũgambo wao ndũngĩkirio nĩ mũndũ, kũrĩa ningĩ orĩtie President William Ruto ahike mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC. Tutatembea kila mahali ili Wakenya wajue chini ya katiba mpya vijana wameleta ukombozi. Tumemwambia Ruto hana sababu yoyote sasa ya kutounda tume ya IEBC. Na akĩaria ihinda-inĩ rĩu nake seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM nĩokĩrĩirie atongoria a kĩama kĩu kĩa ODM arĩa makoretwo makĩgathĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza, akĩmoria mathame kĩama-inĩ kĩu na maingĩre kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa kĩũmbĩte thirikari. Wamesahau ni nini chama cha ODM kinasimamia. Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi, wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani, wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi. Mĩto ya ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 no ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa Jubilee Kuga nĩ kĩranyita mbaru mĩto yake nĩguo akahota kweheria thirikari ya President William Ruto ũtongoria-inĩ. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, ataramu a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte ũhoti wa Matiang'i wa kũng'ethanĩra na Ruto nĩguo ũrathiĩ na mbere na kũmũhe mĩto orona makĩria. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2027 no gĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a na atongoria matiganĩte makĩanĩrĩra mĩto yao na ikinya rĩa Matiang'i kũingĩra kũng'ethanĩra na President William Ruto mwaka wa 2027 kũnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩa Jubilee gũgĩtuthũra ndereti makĩria. Mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akiuga megũtigĩrĩra mũgumo ya Matiang'i nĩ yahunja makĩria guothe bũrũri-inĩ. So we as the Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Aende wakae na wale wengine. Tutafute huyo mtu akuje waungane na wale wengine, na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wa kama chairman wa IEBC ataweza. Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the really wrong people for this country. Kioni augĩte wĩra wa Matiang'i rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ ena ũhoti wa gũtungatĩra bũrũri, gũkũ akiuga ena arũmĩrĩri aingĩ a rika rĩa Gen Z. Ona seneta wa kaũntĩ ya Kisii Richard Onyonka akiuga kũhũthĩra hinya wake wa kĩũteti kũhũrĩra ndebe Matiang'i. One of the approaches, we will set our own political party. We will go and negotiate. We know Fred Matiang'i is going to win, but he cannot win alone. We are going to talk to everybody. We are going to talk to Kalonzo. We will talk to Gachagua. We will talk to Uhuru. We will even talk to Raila. We will tell them this country requires to look for us also from the small clans. Kũringana na Profesa Gĩtire na Ituri, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, augĩte Matiang'i arendekithio kuma na ũhoti wake wa kũng'ethanĩra na Ruto. Pia the Kenyans want aggressive politics. And that is why you see Gachagua right now is at the stratosphere. Ameenda juu politically because he is responding to the president the way actually the president talks. Now, Matiang'i will be also there because he also has a rough political voice. But now it looks like they have swung the pendulum to the far right, where they want roughness in language and roughness in everything. And Matiang'i, ũrĩa watungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rungu rwa thirikari ya president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta, anarũgamĩrĩra ministry ya ũkinyanĩria, gĩthomo na ũgitĩri wa thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. I want to urge the Salary Remuneration Commissioners to look at things holistically. We are being embarrassed, putting members of parliament at Cadre 43 so that we are earning even less than PSs. We are earning less than CSs. How then do you oversight them? 349 members and another 67 members elected in the Senate, Honorable Speaker, out of 45 million Kenyans to serve the nation, Honorable Speaker, also deserve to be paid. Ihinda rĩrĩ ti rĩa mwanasiasa kuga nĩ ndĩrongerera mũcara. Mabunge ma Kenya nĩ andũ a kerĩ arĩa marĩhagwo mũcara mũnene mũno. Oku marathire marathi kũbangĩra nda ciao matũre oku mabangagĩra moka na ngirio tũtikoya. Rĩrĩa marongererwo mũcara nĩ niĩ mũgũre nĩ gũkua ndĩrakua, ndikwenda kũigua. Akenya nĩ marutĩte ambunge mahĩtia nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria mongererwo mĩcara, makiuga atongoria acio nĩ monanĩtie wĩyendi mũnene. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ambunge acio handũ ha matangĩkĩra mathĩna ma mũingĩ mararũmbũyania na mabataro mao, makĩũria thirikari yongerere ona aruti wĩra ayo mĩcara handũ-inĩ ha kwamba kuongerera ambunge acio arĩa mamũkagĩra mĩcara mĩnene. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ikinya rĩa ambunge kwenda kuongererwo mĩcara rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani-inĩ ya Kenya, makiuga ambunge nĩ monanĩtie mwĩyendo mũnene makĩhĩka kũhingia mabataro mao kũrĩ marĩa mathurĩirwo nĩ mũingĩ. Ithuĩ nĩ twahĩtirie mũno kũhe ambunge mahinya, tondũ rĩu ũkoraga mũruti wa wĩra, mũndũ aruta wĩra mũnene rĩ, arehoka mũcara kaigoto na angĩ matirĩ marĩho na gũkũ, no mũmbunge kũrĩa ndikana nĩ nda ciao mendire mũkorogo kana nĩkĩ, ũkoraga mũmbunge gũikara gwĩciria no kuongerera mũcara. Ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo ũgĩthumbũra ngoro mũno, tondũ gũtingĩhoteka atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrathĩna kũrĩa thĩ, gũtarĩ mabarabara na gũtarĩ kĩ, marenda kwĩyongerera mũcara. Mongererwo ithuĩ tuongagĩrĩrwo nũ? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka gũkũ kuga atĩ mama mboga ndĩrakwarĩririe, o marĩ matwarirwo nĩ nda ciao, no ti gũtũteithia maratũteithia. Rĩu handũ ha mwĩcirie ũhoro wa barabara, cukuru, ningĩ handũ ha mwarĩrĩrie cukuru, ũũ tũrerirwo atĩ cukuru nginya nĩ tũrĩrĩhaga university, handũ ha mwarĩrĩrie mwakira tu ngai ciana cia mwathani tũrĩ Muongererwo mũcara, ithuĩ tuongereirwo nũ? Ambunge metĩtie nyongerera ya mũcara ona thengia wao gũkorwo marĩ amwe arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ thĩinĩ wa thĩ. Gũkinyĩria rĩu mũcara wa mũmbunge hamwe na nyongerera ũkĩrũgamĩra makĩria ma ciringi mirioni 1 oro mweri. Maya mokĩte o rĩrĩ aruti a wĩra aingĩ a thirikari makoretwo makĩruta mĩkana ya mahinda kwa mahinda ya kũiga mĩro yao thĩ, magĩtetia marĩhi ma igoto ma mĩcara yao. Akenya makiuga handũ ha kuongerera ambunge mĩcara, marĩgĩtarĩ, arutani hamwe na aruti wĩra angĩ a thirikari nĩo mabatiĩ kuongererwo mĩcara marĩ ya mbere. Mũndũ ũrĩa arutaga wĩra kwanja ta arimũ, gwata mwarimũ wa natharĩ arehagwo mũcara wa wana mũno. Andũ acio mabatiĩ marehagwo mũcara mũnene gũkĩra mũmbunge. Kaĩ mũmbunge athomithirio nũ? Ũkĩrora MPs na marigitari rĩ, arĩa mararuta wĩra mũnene nĩ mandagĩtarĩ. Tondũ wa kĩ? Tondũ mandagĩtarĩ hingo ciothe nĩo mararora arwaru kũrĩa. Na tuge tuongerere MPs. MPs mena mũcara na mũcara wao nĩ mwega na ndũtĩraga. Koguo rĩ, mandagĩtarĩ tũngĩmongerera mũcara nĩguo wega makĩria gũkĩra tuongereire ma MP mũcara. Nurses na doctors ona arimũ othe matũire marĩraga makiuga marenda kuongererwo mĩcara. Ũguo ngwĩciria nĩ wega thirikari ona mbunge acio matige gũkorwo me selfish. Rĩu Akenya morĩtie ambunge kũnina mwĩyendo wao na marike gũtangĩkĩra mabataro ma mũingĩ mbere ya matacũkĩtie itua rĩa gwĩtia nyongerera ya mĩcara makĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo magĩthonjera thirikari nĩ morĩtio metĩkĩre kwaranĩria na atongoria thirikari-inĩ na njĩra ya thayũ nĩguo mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire mahote gwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith wa Gĩtaũ akiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩheanĩte gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmathondekera mĩeke ya mawĩra, akiuga mabatiĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari mĩbango-inĩ yayo ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ acio. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ nĩguo nĩ tũrenda kũmũthikĩrĩria, ũkai twaranĩrie o ta ũrĩa Bibilia yugĩte, nĩ tondũ mũngĩũka kũrĩ ithuĩ na haro no tũremwo ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria, na thirikari nĩ ĩrenda kũmũteithia na njĩra nene. His Excellency William Samoei Ruto, our president, ena wendo mũno mũnene wa gũteithia mbeũ njĩthĩ. Ũkai na thayũ kũrĩ ithuĩ, mũtũhe maũndũ marĩa mothe mũngĩenda mwĩkĩrwo. Mũtingĩkĩrwo hena mbara, no hena thayũ nĩ mũgwĩkĩrwo na maica manyu makorwo me mega, nĩ tondũ inyuĩ ti inyuĩ atongoria a rũciũ, nĩ inyuĩ atongoria a ũmũthĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthia, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ orĩtie maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga mahĩke kũhĩtana na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ mwena wa Kĩrugoya. Akĩaria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, Gĩtarĩ nĩ acakaĩte ikuũ cia andũ erĩ arĩa maroragirwo nĩ mĩkora taũni-inĩ ya Kĩrugoya mũthenya wa ira. Rĩu augĩte maabitha a ũgitĩri no nginya marahũke kũgitĩra mũingĩ mwena ũcio. Mũthenya wa ira tũroragĩirwo andũ erĩ. Wa mbere Peter Karĩmi ũrathiĩte gũteithũra mũtumia ũrĩa wa M-Pesa, akĩiywo mbeca nĩ ici arĩa maracokire maroka maramũratha. Na wa kerĩ nĩ mũthuri ũrĩa ũragotirwo na barĩa ũkĩthiĩ Effort Junior njĩra ya Kĩamũruga athecetwo kabiũ. Na njuge borithi makorwo makĩ move with speed manyite andũ acio, na nĩ ngũria borithi tafadhali twambĩrĩrie gwĩka surveillance, nĩ ũndũ tuona kavinda nĩ kambĩrĩria kũthogothana, maũndũ moka manyitanĩte maingĩ. Nĩ ũrarikana mũthenya ũngĩ kũrarĩ na cases ingĩ, tuge tũtikwenda kũmĩrĩria maũndũ ma mũthemba ũcio wa wĩkinaĩ thĩinĩ wa Kirinyaga Central, nĩ ũndũ mũkĩrora Kĩrũgũya nĩyo headquarter ya Kirinyaga Central, na maũndũ mau mothe ma wĩkinaĩ marekwo around Kĩrũgũya. Koguo tũtikwenda atĩ ũrĩa kwĩragwo thamaki ĩkĩora yambagĩrĩria kũra na kĩongo. Borithi mambĩrĩrie tafadhali kũthiũrũrũka ũtukũ, na tũcoke twĩre borithi andũ acio nĩ ũndũ kwĩragwo thirikari guoko kwayo nĩ kũraihu, nĩ wega macaranie nao matige maikio ngono na makorwo makĩorera thĩinĩ wa njera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa Tũginotana. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ehe. David, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ rĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara, David? Nĩ kũrĩma nĩmaga. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu, we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inoro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ. Ĩĩ. Nyumwo na kaũndũ ga kũngia. Ĩĩ. Mbeca iria haha itirakinyanĩra. Ĩĩ. Ndoka ũngiuga ona niĩ reke ngerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. Wĩ mwega nyina wa Ng'ondu? Ngai mbere, Ngai, Ngai, Ngai arĩ mwega atĩ. Aiya, tũtonge. Ndĩraigua ta itaraigua wega. Ngai, ma nĩ tũkumĩra. Wũi, nĩ ndakena mũno ĩ. Ĩni. Cokeria mũthee. Mũcwe. Rĩu rĩ, kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake mũcwe nĩ wakarĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. Tabarĩra nĩ kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ twacokereria na twacokereria haha na mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, mũmbunge mũthure kũrĩa Mbagathi ya Rũgongo. Ĩndĩ ngwĩre atĩ rĩu arĩ thaa 1 na ndagĩka 21, ithuĩ tũkuma thaa 2, no nawe no ithuĩ tũtikuma na kĩndũ gũkũ, tũkuma na mĩario. We no ume na kĩndũ ũngĩtonya harĩa ha 525241 Rembesha Maisha. Wĩhe mbeca icio, nĩ itua rĩaku, ti itua rĩa mũndũ ũngĩ. Na ũngĩenda gũtinda atĩ we no kũigua ũrenda kũigua mawĩira ma andũ arĩa angĩ, onamo nĩ ũkũigua tondũ no tũgũkĩmathaka. Ĩndĩ wenda ũira waku, no woire itua rĩaku we mwene, woe ũhoro wĩgĩmaine na thimũ yaku 525241. Rembesha Maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Rĩke tũcokererie na mheshimiwa. Tabarĩra nĩ kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Mũgĩkũyũ arĩ mwega mũno, aigua ũguo egwatagia atĩ nĩ kanyama ekũrĩa. Gakĩrĩe. Ndahĩtagia. Kwarĩ possibility ciarĩ igĩrĩ. Mheshimiwa tia gũthekia. Possibility ciarĩ igĩrĩ. Aya, ngahoya thĩnjo nĩ ũndũ wa kĩhuti kĩu, no nĩ gũthira kĩrathira. Ĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwarĩ na gĩthurano kĩa kĩama gũkũ Nairobi. Nĩ gũcinda mwacindire kana gwathire atĩa? Benjamin Wangari ũtagĩkoretwo nja ya mũciĩ na nĩ njũĩ maũndũ ma mũhĩrĩga ta ũcio ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũboraga. Atĩrĩ, Nĩ ũririkanaga gĩthurano kĩu rĩrĩa gĩakinyire level ya county? Ĩĩ. Nĩ kĩarehire ngahĩha nene mũno. Tondũ nyamũ ĩtagwo UDA fraternity. Nĩ matuĩte cira gavana wa Nairobi nĩ egũtuĩka chairman. Ĩĩ. No kura nĩ ciarega. Nĩ ciaregaga. Ciagerio ikare. Ciaringĩrĩrio ikarega. Ikarema. Sakaja agatwara andũ ake na hau kamba-inĩ. Magatara namba ĩgatha. Ĩgathata. Makahiũkĩra kaonda ka igoti. Makarũgamia. Rĩu kĩarũgamirio matatũ. Ehe. O makĩgeria njamba ĩno kana nĩ ĩkũnoga, ĩno ĩtagwo Gakuya. Gakuya. Ĩĩ, ĩnoge ĩgĩtigane nakĩo. Rĩrĩa mũthia ndacemania na mũnene wa bũrũri. Tũgĩikara metha-inĩ nake. Ngĩmwĩra uga ũrĩa ũrenda. We. Angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩtuĩte cira nĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Sakaja, ndũkĩmũne. Ĩni, ũkĩũrage democracy. Nawe ũkĩmwĩra ũguo. Ĩĩ. Amũnengere tu. Ĩĩ, ndũmũnengere. Handũ ha mũtinde mũgĩcokera Ĩĩ, ũndũ ũmwe. nĩkĩ? Tondũ niĩ ndũngĩkĩndũria gĩthaka. Indo cia ngacina gũcina ũtukũ na mũthenya. Mũndũ ũrĩa indo iria arahũthĩra rĩ, akĩrĩ na na rũhiũ rũnene rwa gũtema. Ena wariĩ. Nĩ gavana. Rĩu niĩ nĩ niĩ ũrakĩenda kũnina haha, mũnene. Ngĩmwĩra rĩu haha niĩ maũndũ nĩ merĩ. Tũhe mũthenya wa gĩthurano, ũkorwo wĩ wa mũico. Na gĩthurano gĩatua gwĩkwo mũnene, niĩ condition yakwa nĩ ĩmwe. Kura iria igũkũ cia ciamani wa Nairobi nĩ ũndũ wa ngarari iria ciĩho, ciĩkwo kura ya thi ya thiri. Niĩ ndigwĩtĩkĩra bibaranga. Tũkĩiguithanĩria na akĩhũrĩra Mwaũra, chairman wa kĩama, akĩmuona gakuĩ haha twarĩ na mũndũ wĩtagwo national chairperson Barile na president, tũrĩ acio Atatũ. Atatũ tũkĩiguithania na chairman na makĩhũrĩra chairman wa election wĩtagwo Mwaũra, makĩmwĩra thondeka ballot cia gĩtĩ gĩa chairman. Kĩu gĩathira rĩ, icio ingĩ rĩ nĩ cihũrwo cia macini. Tũkĩrĩkia ũguo, niĩ ngĩoya andũ akwa ngĩcokia Naivasha. Gĩkĩrokwo ndũĩ ndagĩthiĩ Naivasha ndakua njeci matarao na mbaikĩaga. Magĩthiĩ kwa mũnene ũngĩ tũkũrutwo njaga. Gĩatĩrire ũtukũ gĩkiuga atĩrĩrĩ, rũu nĩ momboko ũyũ ndikũina rĩngĩ. Gĩkĩmatigara no ngiuga no wega ĩ, tondũ nĩ atĩ ona ndĩracũthĩrĩria rĩ, ndionaga future yakwa ĩ UDA. Aca, ũmũthĩ ndĩ kĩama-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa tondũ ndagethirwo nakĩo, no hatirĩ matanya ona manini mangĩkorwo makĩkorwo atĩ he matanya magatũma ngorwo ndĩ na kĩroto gĩa kĩama kĩu tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ. Aca, nĩgetha ndĩmatigĩre rĩrĩ, gavana ũcio wake, gavana ũcio wao, tũcemanie nake irebe rĩu, tũgĩcaria kĩa gavana, tũtige na ciama ciama. Aya, wĩguo we wĩna matanya ma gũkarũgama 2027 Wa ni mbere gavana? rĩu, andũ akwa ndĩmahoete rũtha. Embakasi North. Ngamera rĩu hei rũtha. Rekei rĩu njemanie na njamba ĩno. Harĩa Ndũĩ nĩ orire ĩkĩehera na ndama ĩgĩthakĩrwo kĩu. Gĩkĩ gĩgakorwo kĩa ABC gĩtigakorwo gĩ kĩao. Aja. Tũcemanie hau. Ũguo Mwangi wa Gakuya nĩ candidate wa gavana Hatirĩ 2027? Na hatirĩ nganja. Aya, no tũthiĩte oro wega. Nyairobi tondũ nĩ kuo ũgĩathanaga rĩ, endia mĩarĩro nĩ maratwarirwo tũbara twĩho na gũkũ Twĩtagwo tu back street. To back street, na ndĩraigua nĩtuo tũtuĩkaga kĩoro mahinda mamwe. Kũu nĩguo kũha. Ndũĩ andũ arĩa marogaga short call. Na gwagĩtuka ona kĩu kĩngĩ. Kũu nĩkuo gũgĩtuĩkaga maũndũ macio. Ĩni. Na nĩwamenya ti andũ othe mangĩhota kũrĩha ciringi iria ingĩrĩhagwo kĩbaũ. Tondũ nĩwamenya ona kũrũgama no kĩbaũ. Nĩ kĩbaũ, na kĩbaũ nakĩo ti kĩonekia kũrĩ andũ othe. Kĩoneki, koguo kũrĩ andũ marĩcoka ona hau nyunjurĩ nĩgetha magĩteithĩke. Thĩna ũyũ wa ndia mĩarĩro ũgathira rĩ? Thĩna ũcio wagĩrĩire gũkorwo wĩ concerted effort ya thirikari ĩtagwo thirikari ya county na thirikari nene. Na reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Benjamin, niĩ ũngĩhe solution ya kũnina mbara ya andũ metagwo andũ a mĩarĩro rĩ, nĩ atĩ kuo ti kĩhoto marage mbere ya matuka ma andũ arĩa angĩ mararĩha license, no nĩ magĩrĩire gũthondekerwo mathaa ma gũthũkũma mao, ona ngorwo barabara igĩrĩ kana ithatũ ikahingwo mathaa ma ũtukũ, makarekererio me mendie in a peaceful way, makarekererio kinya thaa 4 cia ũtukũ. Ithaa rĩu kĩrĩa ũkorwo wonete tũkaiganĩra, no tũtikahingage CBD atĩ tuge ningĩ tũmĩtue kĩ thoko yothe, tondũ ĩno nĩ capital city na nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria kĩa kũgucĩrĩria ageni, na matingĩũka angĩkorwo tũhinga barabara cio Ciothe. Gũkwenda mĩbango nĩgetha ũkerana atĩ barabara ĩno neno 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 ici nĩ irĩhingagwo daily, nĩgetha andũ aya maona magetha gĩa kũ gĩa kũrĩa, na back streets icio nacio mũthenya cithondekwo wega, magatindaga kuo Mũthenya. Ũrĩa ũtanaigania rĩ, agoka rĩ, barabara icio cikũhingwo tu, na gũgakorwo nakuo ciarĩkia kwenderio, gũkahatwo na gũgathambio barabara gũgĩkĩa. Itũra rĩa Nairobi rĩakorwo rĩ itheru na nyamũ ĩtagwo long term solution nĩ gũcaria ũrĩa terminus cia mbathi cigũkorwo ikĩbangwo. Ta rĩu ũngĩnjũria niĩ, ndingĩtĩkĩra gũkorwo na Railway City Aca. ndĩ gavana. Ingĩtĩkĩra mũgũnda ũrĩa wa mũthurwa wothe tũgũre, tũgũthondeka terminus ya Eastland nene. Terminus ĩyo gũkorwo matatũ ciothe iria icukaga hau hũkĩendaga harĩa andũ marĩ, tondũ nĩ harĩa kuhĩrĩrie mbe Nĩho mbeca hau irĩ. raini ya mbeca. Ũcio ũkĩenda handũ ha gũthondekera hũka to mathondekeirwo thoko ĩno haha ĩtagwo ya mũthurwa rĩ, hũka mũthondekere nyamũ ciĩtagwo mall. Ũthondeke mall njega nene, ũmũhe gatuka kamwe kena bungo. Kena bungũra. Arĩhaga igoti, akarĩha rent, na nawe ũkamũhe handũ hetagwo good environment, ahũre biacara, arutire wĩra. Nĩgetha rĩrĩ, ũrehe mabengi hau, ũrehe evidence cia biacara ciothe hau, na agũri hau, ũmatukanie, ũcoke ũnyite ngoro nĩ ngari iria ciumaga mwena wa Thĩka. Icio nacio mũgũnda wĩ harĩa maritayari ciarirwe, harĩa Ngara. Gũra mũgũnda ũcio. Reke maritayari maya rĩ mahe mbia, ũnyite na thirikari nene muoe mũgũnda ũcio, mwake terminus ĩngĩ hau. Arĩa angĩ mũmatware ha? Hau. Tondũ hũka ndangĩikara kũndũ gũtarĩ Gũtarĩ andũ. Arĩkĩendagĩria ũ? Ona Nairobi andũ Na arenda mangĩaga kũinũkia gũthiĩ mbeca. nĩ egũthama. Na andũ acio reke ngũrũ wa meka ũguo na mũkorwo mũkĩaranĩria ndagĩka ya mũico mũtikarũa makĩehera taũni. Aca. Tondũ harĩa wamatwara wamatwara handũ hena environment yao na andũ mekũinũkia mbia. Noguo noguo mangĩenda, na hĩndĩ ĩyo nĩ mekũrĩha tondũ nĩ magĩthondeka mbeca. We nawe ũthondeke mbia wĩ gavana na kanjũ na kaunti yaku, nake hũka one mbia. Aya, itanjĩra mwĩta ajumbe a Nairobi rĩ, nĩ mũkoragwo na ũrũmwe kana mũndũ nĩ erĩrĩre, tondũ Nairobi ĩno nĩ yanyu na mũrĩ ambunge makĩria ma 16? Mbere nene nĩ ũndũ wa gũkorwo ciama nĩ ikoretwo andũ me ciama-inĩ tofauti rĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno, tondũ ciama ta rĩu tuge tamu ta igĩrĩ iria hĩtũku rĩ, twanakorwo twĩna unity ta Nairobi, no ihinda rĩrĩ rĩkũremu rĩkũremu tondũ naguo andũ nĩ agayũkanu mũno na makagayũkanio nĩ executive. Ta rĩu nĩ ũkuona atĩ ithuĩ na nĩ ithuĩ twĩ thirikari, mĩcemanio no twĩtirwo nĩ George Arandwa wa ODM. Niĩ nĩ ngũthiĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩkũribĩragwo nĩ George. George wathurĩte thirikari kana nĩ ndathurĩte thirikari, nĩ ciakinya hau rĩ, cara mĩtheko. Tũgakinya handũ ĩ, gwakorwo akorwo tũkwandĩka andũ arĩa magwĩthĩria njũĩ ici rĩ, tũkerwo atĩ tũthiĩ njĩra ya application. Twathiĩ barabara ya application rĩ, na andũ acio a ODM makanyita magetwo keheri-inĩ nĩ mũnene ũkoragwo harĩa PS, ũkoragwo harĩa ũrĩa wa security, magathiĩ magathondekerwo o Wa internal. o mũndũ list yake ya andũ igana, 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 makaheo acio makeyandĩkĩra direct. Ithuĩ na nĩithuĩ thirikari gũtirĩ ona kĩhĩ tũngĩheo. Rĩu warora mũtugo ta ũcio rĩ, ũgakĩũria ĩno no itũ ũgatiga ũkĩra hau. Nĩkĩo tũtiuga tũkwaria na kĩ Mũtiaragia na lugha kĩmwe. ĩmwe, tondũ o mena obici cia kũroka, ithuĩ tũtikĩrĩ. Aca. Yes. Wewe gũkũ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mwangi wa Gakuya Na arahuhia no mwaki. ngwĩre ũguo noguo gũthiaga, tondũ ona thirikari nene no yarehire ubaguzi. Ũngĩrora, tũrandĩkĩte arimũ 76,000 ũmũthĩ. Ĩka evaluation, uge auditor Daniel atwĩre ũrĩa arimũ marandĩkirwo. Rift Valley kwandĩkĩtwo makĩria ma 50%. Region ĩmwe ĩ iki ĩtagwo Rift Valley, more than 50%. Percent. Ka acio nĩo twarehete thirikari-inĩ. Thiĩ rĩrorwo na no nguge auditor ĩka mathabu tũrehere list. Yes. Ya andũ arĩa Ũcoke marĩkirwo. ũrore kinya andũ arĩa marathiĩ KDF, arĩa marathiĩ kũrĩa gũkinya yuthi, ũrore Rift Valley ĩrindaga na over 50%. Na mũtino ũrĩa mũnene nĩ ũkora akinya kuoetwo mũndũ wa mĩaka 32 ũrĩa ũtangĩoga wa kabira ĩngĩ. Maũndũ macio nĩmo njugaga. Na mĩtaratara na watho nĩ iregete. Double standard. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ona mũkĩũria atĩrĩrĩ, hĩ, ĩno no tugaga no mbathire tũkuĩte ithuothe tũgakinya ũguo nĩ andũ tũmagaririe ĩĩ tũgĩtuĩka maiyũria ndua. Reke tũcokererie na Mwangi wa Gakuya. Nĩ twarĩkie cia Nairobi, nĩ tũgũcoka rĩu tũthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ nakuo atwĩre arahuhia mwaki gũkũ. Mũthuri ũyũ nake nĩ ũngĩ gũkũ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na wĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, mheshimiwa nĩ egũcoka atũgwetere ũhoro wa mĩario ĩ haha. In these Luo counties alone, if I leave out 12 billion shillings that we have negotiated from the African Development Bank, we have allocated close to 5.7 billion shillings, distributed as follows. Kisumu, 0.9 billion shillings. Siaya, 1.3 billion shillings. Migori, 1.67 billion shillings. And Homa Bay, 1.79 billion shillings. We have committed to work closely with our members of parliament. And for the avoidance of doubt, on the 6th of January, I am convening a meeting of all Luo members of parliament in my office in Nairobi to agree on a roadmap to implement critical energy projects in our region here. Ndakwĩra auga all Luo MPs nĩguo oiga nĩ convene, na nĩ njũĩ nĩ agĩ tondũ tarĩki 6 nĩ ciakĩhĩtũkire January. Mĩario ĩyo araria ũhoro wa gũkũria itũra rĩa kwao na mbia ikombetwo ci cia bũrũri na Ikũrĩhwo nĩ bũrũri. Na ikũrĩhwo nĩ bũrũri. Taxpayer, othe. Na gũkũria itũra rĩa kwao ti ũru, ĩndĩ mĩario ĩno ĩraria ũguo tiyo yacũngĩrĩria kũhagũrwo gwa Gachagua akiuga nĩ ekũrora maũndũ ma mĩrĩma. Ndakorwo ndakwĩra Benjamin Wangari atĩ ambunge a Rift Valley Maraheagwo kĩhĩba kĩa bomu cia arimũ kuma 50 gũthiĩ na igũrũ. We wakĩrĩma ũkaheo tũbomu tũtatũ. Rĩu ũragũra ũcio nĩ ũbaguzi ũrĩa ũtarĩ woneka. Rĩu ũmũthĩ rĩ, ũraigua mũthuri ũyũ ũrĩa araria. Araria kinya in the midst of the head of state. Nĩ minister wa hinya wa kũhũthĩka. Na nĩ mũhe rũtha rũu. Tondũ rĩu araria na mũgambo nĩ mũhe rũ. Nĩ mũhe rũtha. Rũu rĩ rĩa kũgũra andũ na mekũgũrwo baribari. Koguo project igũtwarwo kĩa hinya, mbeca itwarwo kĩa hinya, nĩgetha muone wĩra nĩ mũrute, nĩgetha mũkĩrwo mũtũ wĩra-inĩ ĩno mũtũ. Koguo nĩ Kenya ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ na wĩra, tondũ nĩ ĩrakararia. No aya nĩ magiũke tondũ nĩ wahiki, nĩ manengerwo. Rĩu kuga, rĩu ararora, rĩu aranyitithania Luo Nyanza na Luo Kisii, yothe ĩ combined. Matigĩrĩre atĩ development nĩ ciakinya kũu, na gũtirĩ handũ hangĩ mararĩrĩria. Ona ndanagweta Kisii, agwetwo kaunti 5. Nĩngũmũiguĩte handũ hangĩ tagweta ũhoro wa Gĩthii. Ĩ, he handũ, he No handũ. ndarora ũguo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, itikĩrĩ na thĩna. Ciĩtagwo karati. Ĩ, nĩ atĩ mararehirwo hau thĩinĩ, mathare makĩtwaraga mĩciĩ kũu. Mati-, no, no, ti-, ti-, titwarwo bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Wangari. Niĩ nĩ tũgĩkorwo tũkinyĩte ha, angĩkorwo tũrĩthiaga tũgakomba mbeca iria ikarĩhwo nĩ taxpayer wothe, na aya no thamaki makorwo nacio, no kuna thamaki ici cikorwo iria-inĩ, ona ti magoti marĩhaga. Na noguo nĩguo maratũrwo ithuĩ tũrĩhage magoti, tũkue mĩrigo tu, ithuĩ tũmarĩhĩre mathirĩ, no mbeca ithiage kwao. Igakombwo na rĩtwa rĩa bũrũri, no nĩ ithuĩ arĩhi. Rĩu ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Benjamin, kũu nĩkuo kũu nĩkuo gũte-, gũte-, nĩho tũrenda kũigĩrĩra bũrũri makũmbĩ igũrũ, kũ makũmbĩ igũrũ. Hau nĩho tũrĩ. Mheshimiwa, mũtikĩnyihie marakara, tũtigũkĩũrwo nĩ indo. Hĩ, maya ti marakara kũnyihia kana kwaga kũnyihia. Nĩ korwo nĩ itua rĩarĩ itua rĩrĩ. Ĩno ĩtagwo Pentagon. Ko ta mĩririkanaga. No, no gũkinyanĩra ĩtakinyĩrĩte. Rĩu twacokire na Pentagon nĩ yakinyire mũciĩ. Na nĩkĩo mbara ciatuĩkire gũtirĩ, gũtirĩ, Raila ngoro ndakĩonire, mũrũ wa nyina nĩakĩonire. Koguo rĩu kĩrĩa macaragia mena kĩo. He, nĩ tũracokereria Ithuĩ gũkũ. twahũthĩkire ta ndaraca. Andũ makĩringa, magĩtũgera mũgongo, magĩthoka kũrĩa, magĩkinya kũrĩa makinyaga. Nĩ tũracokereria Okorwo wa gũkũ kwa mbere. Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana na mheshimiwa ndakwĩra araria, araria ũguo araria na nĩ egetete wega, na mheshimiwa njĩraga we kwa ihinda rĩrĩ aragia ndeto ciama. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Rĩu ngandĩke statement harĩa ha DCI. Ũtegere mũno ndĩmĩcokere ũguo. Ĩ tondũ nĩguo kũrĩ. Yes. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Na mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana gũkũ nĩ ngwĩra atĩ Januari ti hũthũ, nĩ nditũ mũno, ĩndĩ bills cia kũrĩhĩrwo nĩ nyingĩ mũno. Ndũkamake rĩu maũndũ mahũthĩte mũno mũno makĩria. Waingĩra kwa Aviator ya shabiki dot com, guthũka kwa Aviator gwa shabiki dot com, ũhihinye hau ha Aviator Cheza na wĩhotanĩre ciringi ngiri ĩmwe oro mũthenya wakinyia highest multiplier ya ithaa rĩa thaa ithatũ nginyagia thaa thinacara nĩyo mũthenya o mũthenya akĩtwaria ũhoro wa kiumia. Na matereba erĩ Aviator arĩa marakinya highest multipliers cia kiumia makehotanĩra ciringi ngiri magana matano oro mũndũ. Shabik ina give. Na ndũgete mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ikũmi na ĩnana ti mwĩtĩkĩrie. Ĩndĩ nĩ ĩhĩtũkie nĩ BCLB license number four A four four eight four four eight. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ĩĩ, na twakinya mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana harĩ kaũndũ kangĩ ningĩ ingĩkwĩra haha kegiĩ gwa Citizen Duka. Na gwĩ Citizen Duka nakuo ũrathiĩ ũkahihinya star four eight seven star five hash. Ĩĩ, nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩhonokia mbeca gũkũ, na tũraria ũhoro wa gũthiĩ gwa Quickmart, na wagerera gacĩra kau nĩ ũgũkora indo ta ici. Nĩ ũgũkora indo ta kĩ, ke ngwĩre kĩndũ kĩrĩa ũgũkora. 250 gram petroleum jelly nĩ magana matatũ ma ikũmi. 50 ml deodorant nĩ ciringi magana matatũ ma mĩrongo ĩna na ithano. 200 gram bathing soap magana merĩ ma ikũmi. 150 gram toothpaste nĩ ndawa ya magego igana rĩa mĩrongo kenda na kenda, na 1 kg laundry detergent nĩ ũhoro wa kũhũra nguo na 400 ml body lotion 345. Kĩguthũke hau nĩgetha wathiĩ harĩa no kuonania ũkuonania nĩ ũrĩhĩte nawe ũkue indo. Nĩ star 487 star 5 hash. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Reke ngwĩre kaũndũ kangĩ ningĩ kwa ngora haha gegwĩtwo atĩrĩrĩ patapata.com. Ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgĩra na ũtonga hamwe na arata aku wona wamarehe gwa patapata.com na tũmĩra arata aku link ya patapata.com nigetha maingĩre gũkũ meyandĩkithie na mathake, nawe ũkamũkĩra bonus ya cash money bia varivali. Amũkĩra bonus ya ciringi 100 harĩ o mũndũ warehe gwa patapata. Nĩ njũĩ we nĩ wĩingĩrĩte gwa patapata.com na ũgathaka mĩthako ya virtual ta aviator. Rĩu nawe ingĩria arata aku matuĩke ahotani. Nĩ ũhũthũ makĩria amu rĩu we na arata aku mwatuĩka ahotani na mwĩna indo. Aya, na ĩndĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 19 ningĩ ti mwĩtĩkĩrie haha. Nĩndĩ nĩ ĩhĩtũkĩtio na ĩgaterevwo nĩ BCLB license number 447. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ehe. David, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara, David? Nĩ kũrĩma nĩmaga. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu, we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inoro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ, nyumwo na kaũndũ ga kũngia. Mbeca iria haha itirakinyanĩra. Ndoka ũngiuga ona niĩ reke ngerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. Wĩ mwega nyina wa ng'ondu? Ngai mbere, Ngai, Ngai, Ngai arĩ mwega atĩ. Aiya, tũtonge. Ndĩraigua ta itaraigua wega, Ngai, ma nĩ tũkumĩra. Woi, nĩ ndakena mũno ĩ. Cokeria mũthee. Mũcwe. Rĩu rĩ, kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake mũcwe nĩ wa karĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. Nĩ twacokereria na mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na no gũtirĩta tũratereta gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra ya Kĩbĩri. Ũrĩ mũthenya wa kiumia tugaga maũndũ marĩa mega nĩ kwario maragĩrĩrio, na ngwĩrĩri watigia ndagĩka 18 ũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ kana ũtarĩ mbeca-inĩ ici tũraria ũhoro wacio. Nĩ waigua ũcio wa Kĩawara Embaringo nĩ aragĩire ciringi mirioni 3 agĩũkĩra ira ndararĩ, ona harĩ ũkĩrire ũmũthĩ atarĩ na mirioni 1.5 na ndarĩ na acokire agĩa, no niĩ nawe tũtirĩ tondũ tũtinotha. Haya, tonya hau ũthondeke mbeca ta ũyũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ehe. David, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara, David? Nĩ kũrĩma nĩmaga. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu, we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inoro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ, nyumwo na kaũndũ ga kũngia. Mbeca iria haha itirakinyanĩra. Ndoka ũngiuga ona niĩ reke ngerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. Wĩ mwega nyina wa ng'ondu? Ngai mbere, Ngai, Ngai, Ngai arĩ mwega atĩ. Aiya, tũtonge. Ndĩraigua ta itaraigua wega, Ngai, ma nĩ tũkumĩra. Woi, nĩ ndakena mũno ĩ. Cokeria mũthee. Mũcwe. Rĩu rĩ, kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake mũcwe nĩ wa karĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. Kĩama mũrarugũria rĩ, mheshimiwa? Kĩama kĩthiĩte mũno na gĩkĩrĩ mĩbango-inĩ. Ndũgĩtũkunyĩre. Ndũranjigua? Tũ mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Oh, ndakorwo ndauga nĩ hau ndahaya hanini, ndakorwo ndauga nĩ twacokereria. Okay. Ĩĩ, kĩama Otherwise, reke mũrarugũria. njuge atĩrĩrĩ, mĩbango ĩyo rĩ, mũthamaki wa kĩrĩma ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, ngwĩciria nĩ acommunicatire na andũ, na ĩkĩmera rĩu andũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ tũtigũthiĩ ũthoni ũngĩ na ngari ene. Koguo ũguo nĩ atĩ andũ othe nĩ matuire cira thutha wake kũgomana na ikundi tofauti tofauti na andũ tofauti tofauti. Rĩa mũthia andũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kĩama nĩ necessary, na ũhoro ũcio tũragĩikara thĩ tũrerana rĩu angĩkorwo rĩu nĩ kũrũnji kĩama rĩ, tũtigũkwĩtĩkĩria we ũthiĩ ũkoige kĩama nĩ gĩkĩ. Reke tũbange wega ĩ, tũrũnji kĩama na kĩrũnjwo na ban mbere nene wambe ũtigire kĩama gĩkĩ kĩna national outlook, na nĩ kĩagĩa na officials megũkorwo maumĩte matũra mothe 47, na nĩgetha kĩama gĩkĩ tũgĩkinya gũkĩigĩrĩra metha gĩtigakĩoneke tarĩ kĩa village, no kĩkorwo atĩ nĩ kĩama gĩgakorwo kĩna ũthiũ wa Nĩ mũnene wanyu nĩ wa village. Ĩĩ, koguo nĩgetha twehere hau tũcokagio rĩ, no twĩrutire thitango ĩyo na ũrĩa na ũrĩa kĩama kĩu gĩgakorwo gĩtariĩ. Koguo nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, kĩama kĩu twagĩrĩire gũthiĩ tũhiũrie andũ kathara-inĩ moke, tondũ nĩ mũtoka wa nĩ mbathi yao tũramane rĩ, moke mamĩoe hau ya wanga. Ĩĩ. Na na nĩ njũĩ wega mũbango ũcio rĩ, ĩno February rĩ, no guo tũrĩkĩrĩrie wĩra wa kũrũnji. Na ithuĩ mũtiatwĩrire January. January Tũtiakĩnoga January mũno. ndĩrakĩrĩ ya kuga atĩ nĩ tũkũgĩa kĩama. Ũguo githĩ tũtirakiugire? Ĩĩ, tukĩrũga mwaka rĩ, mwatwĩrire atĩrĩrĩ, mũgambo warĩ kĩ? Ĩĩ, nĩ Nĩ tũkũgĩa mũgũtwĩra kĩama. kĩama. Rĩu mũrenda rĩtwa ĩ kana kũrũnji? Turenda kwĩrwo kĩama. Nĩ tũikarire mũno. Jeff arĩ gũtũma andũ maikare na kamera metereire mwecimwa nĩ ũke tũkunyĩrwo gũtũrere kĩnyamũ nĩ gĩkwĩ. Aca, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marerire mũnene atĩrĩrĩ, ndagateng'erie mbathi ĩno ĩbace, nĩ amĩhe mburĩki hanini, tũkorwo twamenya o county nĩa nĩa, nĩgetha tũtigaze kũrũnji kĩama kĩhana o kĩrĩma. Na No kwa no tũrũnji kĩama kĩhana Kenya, kwa Wangarĩ, tondũ gũtirĩ handũ tũtarenda arũmĩrĩri. Kwa Wangarĩ mũtirakĩrĩ kuona mũragĩthi na kĩondo. Ndũĩ Wangarĩ, wa mbere nĩ atĩ ũngĩ ũtanathiĩ ũtanathiĩ Damascus rĩ, ũhunjie Jerusalem. Wambe hunjie Jerusalem. Koguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata twamba kũiguithania na mwarĩ wa nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa, mũkorwo mwĩ kanitha ĩmwe. Na ndĩreciria ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa bata, ona korwo nake mũthuri wĩtagwo mũrũ wa Njomo, onake noyo akinye hau ahũthahũthio hanini, aunarĩre njũgũa na arĩa angĩ, a mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina. Twambe tũmenye nyũngũ ĩyo nĩ yamba yaithĩrana, tũkiumagara rĩ, tũgakorwo tũkamenya atĩ gũkũ gũkũ nĩ tũhingĩte, no tũtigakorwo tũgĩthiĩ gũcaria na gũkũ no tũramenyũra. No tũthiĩte oro wega hau, na wauga mũgũkuruhania andũ othe. No mũhaka, tondũ tũtingĩthiĩ nĩ ũhoro ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ wega mũno gũkorwo twĩna mbathi ĩna national outlook, na nĩgetha tũtigakorwo na kĩama gĩgũtũhũra. Na Kuga tũtitiamwĩrire nĩ watu wa mũrima. Tondũ tũtingĩra kĩama kĩa mũrima. Na tondũ tũkoragwo oro gũkũ mwecimwa rĩ, njiguaga mũgĩikia mũha mũkauga twĩna Natembea, twĩna Mbere mũndũ nene- ũgwĩtwo mbere nene, Kalonzo. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgathiĩ kũhingũra headquarter Ya kĩama. Kĩama kĩa DAP. Tũrĩ ageni a gĩtĩo, Gachagua nĩwe mwene wa gĩtĩo thĩinĩ wa ihingũra rĩu rĩa headquarter ya Nairobi. Nairobi. Ya kĩama kĩu kĩa DAP. Ũguo ndũgũ ici no irathiĩ. Gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa. Koguo ndũgũ ici no tũrathiĩ tũgĩcithirikĩte, tondũ no nĩkĩo ndagĩka ya mũico rĩ, nĩ gwacario kĩndũ gĩgwĩtwo the wider coalition. No mũndũ o mũndũ agĩkorwo okĩte coalition na ĩno- kagui gake kaihĩta. Kagui gake kaihĩta. Aya, nĩ mũracukwo mũno, nĩ mũracogera mũingĩ mũno inyuĩ, na rĩu mũingĩ ũimbĩte no marakara, ndũrĩ mũndũ enda kuona ambunge mũrĩ athure othe arĩa marĩ mũrengo wa president na arĩa marĩ mũrengo wa Gachagua, ambunge aya mena basarĩ, ambunge aya mena maendeleo mothe, no rĩu andũ aitũ nĩ ũrĩa mũmacogeire matirareka mũmbunge arie na ena indo. Twacoka twatigwo atĩa mheshimiwa? Wa mbere reke tuonanie atĩrĩrĩ, mandate ya gũthiĩ mbunge rĩ, ti niĩ heanaga, ona nĩ kũhoya hoyaga. Rĩu nĩ wega mũno kũiguithania na ũrĩa ũkũhega mandate. Na rĩrĩa ũthiaga gũtua matua rĩ, ona rĩrĩa ũthiaga gũkorwo ũkĩrepresent, tondũ mũmbunge nĩ wa ahetwo mahinya matatũ nĩ gatiba. Nĩ ũkĩmuona nĩ representation na registration na oversight. Ũũ ũhoro wa representation rĩ, ũkĩrepresent Wanjikũ na ũgĩtua matua rĩ, nĩ wega agathikĩrĩria ũrĩa aroiga. Ũrĩa aroiga. Koguo we ũkĩenda mũhĩtanie nĩ ũreyendera, tondũ ũngĩgĩthiĩ mwena ũrĩa atarĩ rĩ, githĩ to ũyũ ũrakiuga ũikĩrie mahiga? Rĩu ndũgũgĩcoka kuga atĩ nithuĩ tũracogera Wanjikũ. Aca, we nĩwe wĩcogeire, tondũ nĩ ũkũmenyaga itua rĩa Wanjikũ nĩ rĩrĩkũ, no ũgathiĩ kĩnyume. Ũgagĩthura indo ingĩ, noti mũgambo wa Wanjikũ. Na tondũ Wanjikũ ndangĩhota gũthiĩ kwĩyarĩrĩria mbunge rĩ, we nĩwe ũhetwo mũgambo wake rĩ, agagũkombithia mũgambo ũcio nĩgetha ũkinyie rĩ, akũnderegetera nawe wathiĩ ũgakĩmenya ndũrĩkĩaragia cia Wanjikũ, ũrĩaragia iria iragũkera na iria iragũkenia na iria irakũnyotora na gĩthima kĩrĩa ũranyua ũkanyotoka. Rĩu ona angĩkorwo William ahĩtĩirie Wanjikũ atĩa rĩ, ndũngĩthiĩ against nĩgetha we ndũkahĩtanie na master waku, no ũkariganĩrwo master nĩ Wanjikũ, we wĩ public servant. Eh? Na hau nĩho thĩna ũrĩ, na ndũrĩ hĩndĩ tũrĩkinya handũ twĩrane atĩrĩrĩ, twakinya kũ andũ abduction ya anake aitũ rĩ, na nĩ anake ethĩ rĩ, ũkire tũthiĩ tũkinye mbara iria ingĩ ciũke cia gũkorwo atĩ haro. Ta rĩu ũngĩnjũria, twagĩrĩire gũthiĩ gũturia maru nĩgetha tũreherwo maĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ? Twagĩrĩire gũturia maru nĩgetha barabara cia Mau Mau irĩke? Twagĩrĩire gũturia maru nĩgetha mathirĩ marĩa tũrairwo nĩ tũkũrĩhĩrwo makahũa marĩhwo? Angĩkorwo ithuĩ tũtiaturi, mũndũ ndaturirie maru nĩgetha tũmũhe kura rĩ, ndĩreciria mũndũ ũgĩtwo Benjamin Wangari, rehe wega na wega. Nĩguo. Andũ aya makũheire kura, we ũkenagia arĩa ona matagũikĩirie kura ona ĩmwe, ndwambe ũcokerie andũ aya ngatho. Na gũtirĩ mũndũ wĩrĩte andũ aya maume gĩkabũ-inĩ gĩaku gĩtagwo gĩa thirikari, na thirikari ti kĩama, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gĩa coalition. Coalition iria ingĩ cia andũ othe mokĩte coalition na nyamũ ciothe corporate parties, ona ithuĩ tũngiuma tũthiĩ kĩama rĩ, tũkorwo na corporate rĩ, na andũ marĩ o thirikari-inĩ, thĩna wĩ ha? Na ndũgĩgĩtwara atĩ ta rĩu ũkũhĩtania na andũ a kĩrĩma, atĩ tondũ nĩ marauga nĩ megwĩtwara, gwĩtwara ũtakĩrĩ mahĩtia. Raila atakĩũkĩte, atakĩbunjĩte kabathi gake, na arĩ ona UDM, na narĩa na arara na akanyua, na arakama haha na akanyua. Ciama iria ingĩ ciĩkuo ciĩtagwo apa, ciama iria ingĩ cia Mũtua Mũikamba, ciama cia Wetangula, icio ti bunja kĩama no kĩmwe kĩrabunjirwo. Mũcari Mũndũ arakũnjire. Ũcio ũrakũnjire nĩ mwega, ũcio no korwo nĩ arathimire, araigua kũrĩa grassroots ndarĩ ũndũ atariĩ, na tondũ ona gavana ndangĩ- wako wa wa gwake Vihiga ndangĩhota kwĩrehera gavana wa ODM gwake mũciĩ Vihiga. Reke ngure senator nĩ wa ODM gwake mũciĩ Vihiga. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na maco ya grassroots, koguo ona ateithĩkĩte mũno acuhĩrĩre kabathi. Rĩu ũcio nĩ arateithirio haro nĩ tondũ rĩu wa mbere rĩ, nĩ mũndũ ũtangĩtũma ũmwĩre thiĩ ũkandehere. Aya, mheshimiwa, gaka nĩ ngũrĩ tondũ ona mathaa makwa nĩ megũthira. Ũria. Na ndahota gũtigwo na henwa kũrĩa mbunge ya icirĩro ya bũrũri, mũthiaga gũcira maũndũ ma bũrũri. Nĩguo. Nĩ mũrareheirwo maabitha a kamĩtĩ ya mĩcara. Mũramerire matige gũcoka kũmũima mĩcara, nĩ mũrenda mĩcara matige gũcoka kuonekana atĩ mendaga o kũhũrwo ateti nĩgetha moneke ta mararuta wĩra. Mũrenda mũcara, mheshimiwa, na ithuĩ nĩguo tũrengirwo payslip ĩraikarwo ĩgĩkoragwo na inyuĩ mũrenda mũcara nĩkĩ? Mũrarakaria mũingĩ. Mbere nene, mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari, reke tũiguithanie ũndũ ũmwe. Nĩ tũiguithanie. Ona guo mũcara wa mũmbunge rĩ, warĩirwo kũrĩo biũ o ta ũrĩa payslip ya arĩa angĩ ĩrarĩo. Ta rĩu niĩ payslip yakwa ĩrengagwo 390,000, 390, itinũkaga gwakwa, cinũkaga na thirikari. Atĩ atĩa? Na rĩu irakinyire 400 kuongererwo nyamũ ĩtagwo housing levy, na kũrarehwo nyamũ ya ĩno mũretire SHA. Rĩu niĩ ciakwa payslip 400 hatirĩ. Ũguo. Rĩu rĩ, ndũngĩnjĩra atĩ Benjamin, atĩ niĩ ndirĩ wa thirikari. Hĩndĩ ya Kibaki matiarengagwo magoti, arehwo kamũcara ge kanyitano. No ũmũthĩ payslip ndakũra, ndũnjĩre ngũrehere ĩringĩtwo mau. Nĩ ngwenda kũmĩona ĩkaringwo wega. Mana koguo rĩ, waigua hihi mũmbunge agĩkaya rĩ, nake no mũrume. Na rĩu mwagĩkaya na mũrĩ anini kũrĩa, Rĩu ithuĩ na rĩu ithuĩ mũndũ tũhana atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, Wanjikũ akona rĩu rĩ, mũndũ ũyũ aigua mbeca iria irehagwo mũndũ ũyũ rĩ, akĩona nĩ kĩbeti kĩihũru, no kĩbeti kĩu kĩringĩtwo, ndĩrakwĩra 400. Gĩgathetherwo. Na mbunge ĩno, reke ngwĩre, mũmbunge ũthiaga kuoya karũni gake ta mirioni 20, ainũkagia zero. Ndarĩ atarĩ ona kĩ. Ĩĩ, ũcio arĩa ũcio nĩ mathiaga gũteng'era moe 50 nginya 100. Ũiguaga metĩrwo. Nĩkĩo mahũranagĩra kũu ũkaigua rĩu moe 100 tondũ nĩ kũũru. Ũguo nĩ mwĩrũmĩte kĩni nĩ mũkwenda mũcara? Niĩ wa mbere ndirĩ hau ngurubu-inĩ ĩyo. Ona ndiarĩtie. Na akorwo nĩ kũrĩ andũ magwetete rĩ, nĩ moĩkaine nĩ ng'ania na ng'ania ũgwete. Ũgwetete. Akuithio mũtharaba arĩ we. Ũcio warĩtie. Gĩtinie. Aca. Wakwa nĩ ũnjiganĩtie. Ti Mwangi wa Kwa Gakuya. ihinda rĩrĩ rĩ, niĩ wakwa nĩ ũnjiganĩtie. Na wanjĩra nĩ ũrũmĩtwo biũ. Niĩ no ndagweta ũguo nĩgetha nake mũndũ wĩtagwo mũthikĩrĩria rĩ, ndakecirie niĩ ndurutaga Magoti. magoti. Ĩni. Ndakorwo na niĩ agĩkaya, no kuoya ndĩraka. No gũkaya ũrakaya. Ningĩ twĩthanwa biũ. Ĩni. Aya, kwaria ma maũndũ nĩ gũkorwo makĩaranĩrio gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana watigia ndagĩka 6 ũthondeke mbeca 525241. Twĩna Mwangi wa Gakuya nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Tabarĩra nĩ Kĩbĩri. Haha nĩho tũrarung'a marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amu mũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Ĩĩ, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mheshimiwa kũrĩa bunge. Nĩ tũkinyagĩrwo nĩ ndeto na no tũtuĩre itua haha, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kũhagũrwo kwa mheshimiwa Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua, ndeto ici nĩ twakinyĩirwo nĩcio, na kabere ĩyo nĩ twakinyĩirwo nĩcio, mũhakagwo mũno nginya tũkaigua ruo mbia kũrĩa. Ona he hĩndĩ mheshimiwa Koimbũri atwĩrire mũheagwo 2 mirioni 2. Na ningĩ hĩndĩ Gathoni wa Mũcomba atwĩrire ningĩ mũheagwo kĩ, mũheagwo 10,000 kĩoro. Mheshimiwa, kũndũ kũrĩa nĩ kũrĩ mahaki mũheagwo, kana hĩndĩ ya kũhagũrwo nĩ mwaneirwo kanyamu? Benjamin cia kũhũrũthania na mbunge. Rĩu hau wanjikia rĩ, wanjikia harĩa Kaimbũria rĩ. No ukweli wa mambo nĩ atĩ ituĩku nĩ ciarutire wĩ ituĩku nĩ ciarutire wĩra. Nĩ ciarutire wĩra. Ĩĩ wega, tondũ reke ngwĩre wa Benjamin, tũkoragwo na mbiru irabatara 2/3 cikaigwo parking mwaka mũgima, na mbeo yagĩte ya 2/3 ya kũraise na mbeo nĩgetha mbiru icio Ihĩtũke. ihĩtũke. No ũyũ motion ĩno mbiru yakoragwo ĩspirĩte ĩgakorwo ĩna extra far above 2/3 na mĩrongo ĩngĩ 5. Ũyũ ekwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩho wa kahiũ. Ĩni. Yes. Nĩ wakĩmenya ithe nĩ akĩũĩ kũmahũrĩra. Wewe, wewe, wewe. Ĩna gathimũ gake. We ndwahũrĩirwo? Rĩu niĩ ngwĩraga ndĩ mũndũ yathĩte. Ndĩ mũndũ yathĩte, no mũndũ wakwa thimũ wa kũhũrĩra rĩ, no gũte mahinda. Mheshimiwa, ke ngwĩtĩkĩrie ũtũme ndũmĩrĩri kũrĩ Akenya othe kũringana na ũrĩa gũikaire bũrũri-inĩ ũyũ na aikari a Nairobi na aikari a Embagathi kũrĩa wathanaga. Benjamin, na ihenya mũno njuge atĩ ũndũ ũrĩa ingĩra athikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria, wa mbere nĩ atĩ bũrũri ũyũ no nginya tũũnyitĩrĩre na no nginya tũrute wĩra na kĩo, tondũ kũruta wĩra na kĩo tũtikũruta wĩra na kĩo nĩgetha tũteithie William Ruto, no nĩgetha twĩteithie na uchumi witũ ndũkaharagane, tondũ ithuĩ tũrĩ a bũrũri ũyũ na tũtigũthama tũthiĩ Cumarĩ na tũtigũthiĩ Uganda. Koguo tũtikagomere kũruta mawĩra maitũ, tũrute mawĩra na kĩo mũno, na mũmenye tũmenagĩrwo kĩo gitũ. Koguo thiĩ na mbere na kĩo. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ andũ arĩa maratũthigana kũrĩa Ramu na kũrĩa kũngĩ tũikaraga, makiuga makĩgeria gũthondeka ũrĩa kũngĩgĩa na ndũgamano cia kũingata andũ aitũ arĩa me Kenya, ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, na tugĩte atĩ kũngĩkinya atĩ no gũkinye nĩ hau tũrĩ, ona ithuĩ no tũikũrũke kũu Ramu, andũ aitũ magĩe na thayũ. No tũtigũikara tũkĩguoyahagio kũndũ mũndũ athire na agĩceto akĩgĩa na bamĩrĩ, gwatuĩka atĩ kũndũ megũka gũtwĩra atĩ tweherere, atĩ kwehererwo andũ a kũrĩithia, tondũ a kũrĩma rĩ acio matirĩ na wĩra mĩgũnda ĩyo ya kũrĩma, tondũ andũ aya mathiaga makaingata andũ aitũ nĩgetha moke marekie ng'ombe ciao na ngamĩra. Ndamwĩra tũheane itĩo na bũrũri ũyũ wĩna watho, na Ramu ti gacunjĩ ke nja ya Kenya, Ramu nĩ Kenya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Na ũrĩa ũngĩ nguga nĩ atĩ mũkenya we twaragia tũguo ndĩraya harĩa hothe ũrĩ Kenya ng'ima, harĩa ũrĩ ũikarage wĩna ũrũme na mũnyitane harĩa hothe mũrĩ, tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ nĩgetha haoro yoka mũkarũa mwĩ hamwe, tondũ mwanyitana nĩ tũkũhota gũteithania na nĩ mũkũhota gũteithania na gwĩtĩka na mbu. Na ũndũ ũrĩa ngũrĩkĩrĩria na kuga nĩ atĩ bũrũri ũyũ harĩa tũthiĩte, mũrona tũthiĩte o tũtindĩkĩrĩirio kona-inĩ, o tũtindĩkĩrĩirio tũtikĩ harĩa hihi yendaga gũikio tũgekũgwa. Koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhoko rũciũ, Mwĩtĩkĩre kwaria na rwario rũmwe, na ũrĩa mũno makĩria mũgwĩka, anake arĩa mũkinyĩtie mĩaka 18, oyai ibandĩ. Na inyuĩ mwena ibandĩ rĩ, anake rĩ, mũtarĩ mwoya kura rĩ, rĩu tume nĩ ĩrathondekwo ya commission, gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria March ĩkorwo ĩkuo. Koguo ũndũ wa mbere, tigĩrĩrai nĩ mwagĩa na kura inyuothe, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkarũtuta thĩna-inĩ ũrĩa twĩ naguo ta gũikia kura cia kũhotana. Ĩkai ũguo, na mweka ũguo mbara nĩ ĩgakorwo ĩhũthũ. Thengiũ mũno. Reke nyite kaũndũ wa gweta hau, atĩ matua kũrũa makarũa me hamwe. Kwa kũhanda mbara? Ti mbara ndahanda, no nĩ gũkinyaga mahinda ũkona nĩ hagĩa ndogo. Wĩ wiki rĩ, nĩ ũgũtutumũrwo na ũre, no mwĩ hamwe rĩ, nĩ mũkugĩrĩria. Haya, na ũguo mũingĩ ũrĩa ũrakarĩte mũno, arĩa maragia rũthiomi rũraria rĩ, ũkũmera atĩa? Reke ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twarĩ nakĩo nĩ kĩnene rĩ, na harĩa atĩ ciĩranĩro nyingĩ no ciage gũkinya rĩ, nĩ atĩ tũtigakue ngoro na marakara. Reke tũkagua marakara magĩrĩ kũninwo o harĩa twahereire andũ wĩra, twacoka hau hau twahereire andũ wĩra, tũcokie marakara hau. Nĩ tũngĩthiĩ hau tũrĩ arakaru ithuothe, nĩ tũgeka wĩra nĩ tũkaruta wĩra mũgima. Koguo nguga hau nĩho marakara magĩrĩ gũthiĩ, no mũtikagirie president gũcera. Akorwo nĩ egũka gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũtũrehera ndemu ciũke hingũrwo, na tigire cia kũrũnji ciũke hingũrwo irute maĩ barabara, oke arehe makontrakta na marĩhwo marĩkie mabarabara, na tũke atwehererie mathirĩ ma kahũa, nĩ arekwo oke, tondũ ona arĩa angĩ kũu arathiĩ no aramatwarĩra mbia na magoti nĩ ithuĩ tũrarengwo. Rekei marĩa tũrarengwo magoti nĩ ithuĩ tũcokerio. Koguo gũka gwake gĩtarũ gĩa gatagatĩ ti kuga nĩ twamũcokia. Koguo nĩ arekwo oke arehe maendeleo, no ti siasa, arehe maendeleo. Ona ambunge arĩa mena basarĩ mathiĩ ona kũheana. Mbunge acio mena basarĩ rĩ, twarĩrai andũ basarĩ. Ũngĩhũrwo na mahiga atĩa na nĩ watwara basarĩ na andũ nĩ maracibatara? Tigai kwĩgwatia atĩ kwĩna haro. Twarai Wanjikũ, thiĩ gwake wamũkora grassroot yaku rĩ, tondũ nĩ ũrĩa mwaranagĩria, aranĩria language yanyu. Thengi muno, mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, nĩ ndacokia ngatho nĩwe gũgwĩta na nĩ ũkumagarĩte o tabarĩra-inĩ ciaku cia kĩwĩra, na wona ihinda rĩa gũka. Nĩ ndacokia ngatho nĩ na Ngai witũ arokuonekanĩra maũndũ mega, na ngwĩre mwaka mwerũ mwega. Tũtikoretwo tuonanĩte, ũgĩe na mwaka mwerũ mwega wĩna umithio, na gũgĩgakinya 2027 Ngai agagĩkũiguĩra tha. Nĩguo ndĩraigua mũnene wanyu akiuga mũndũ atĩ arorwo na ritho rĩa tha. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo, niĩ nĩ kumĩra ngumĩra. Ndinamenya kĩrĩa gĩatũma yage gũka na kũu. Twĩ hamwe, Ah, twĩ nĩ hamwe, yakinya twĩ nĩ hamwe, twĩ hamwe, ĩĩ. Thengiũ mũno. Ndakena nĩ kũigua ciugo cia mũhecimiwa ĩ. Andũ matige guoya, ithuothe rĩ, twathĩrĩirwo gũikara bũrũri ũyũ. Harĩa hothe mũndũ angĩigua nĩho ekwenda gũikara. Waigua kwenda gũikara Turkana, waigua kwenda gũikara Mombatha, kũrĩa guothe ũngĩenda kũigua. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Waigua harĩa hothe mũndũ Harĩa wathiĩ harĩa na ndũkinyĩte Kiambu. Waigua kwenda gũikara Garissa ta Kĩnyanjui wa nyina wa Kĩnyanjui, wakora gwitũ Njororoko rĩ, ũikare kuo na Ũkahurũka kuo tondũ nĩ Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Kabisa. Thayũ. Ona nĩ ndakena mũno. Kwanja he mĩario agweta mĩega mũno, na mĩario ĩna ĩ muoyo, atĩ president acera gĩtarũ kũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ tũmwĩtĩkĩre tondũ athiaga na indo. Oka, Tũmũiyũkie. Tũmũiyũkie marakara, oiga tweterere kĩrĩa 2027 harĩa na tui, na tui, irebe-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwĩna kĩrĩa kamĩtĩ nĩ ĩrathondekwo. Na Yohana Krigira arĩ mũcirithania mũhurũku wĩra kũrĩa South Africa, nĩ twamwĩtĩte gũkũ atũrorere ũhoro wa gĩthurano gĩa 207, na agĩtwĩra thĩna ũmwe mũnene nĩ gũkoragwo na andũ maingĩra oro ũguo mataramenya maũndũ. Ũguo akiuga tũgakoragwo mĩaka 2 wa kamũira tarĩki cia gĩthurano rĩ, kwĩna andũ marĩ kũu maramenya ũrĩa mareka. The ngũcokerie ngatho nawe ngweherere amuciganagĩra macako nĩ kweheranĩra, ngweherere gĩturwa gĩkĩ nawe ũtindĩka tindĩke. Thengiũ mũno, ngwĩre nĩ tũgacemania rĩngĩ kiumia gĩũku tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩbĩri, na rũciũ nĩ ritho rĩa mwandĩki tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, nĩ ngatho. Thi na mbere na gwetha mbe.